gutongoria ndongoria Mwathani Jesu studio okorwo nĩ rũrĩ ndongorie Mwathani Jesu nĩ mũgethi werũ-inĩ nĩ mũhũthũ mwene hinya nyita na guoko gwaku mũgate wa igũrũ ũnia ngoro yakwa ũnia ngoro yakwa imakia maĩ ma muoyo acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩgwĩra ruo kana ta arĩ kũringĩrĩrio ekũringĩrĩrio arute nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete. Ngai tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rũcinĩ rwega nĩ tuoka mbere yaku Ngai tukiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki yothe thirĩte Jehova nĩ tũkuonete Baba matu-inĩ wĩ mwena witũ nĩ kũrĩ mokĩte nyũmba yaku manogete marĩ arwaru na angĩ mena thĩna wa mũthenya Mwathani nĩ mokĩte marehe mabataro maku na kũrĩ we tũririkane o ũmwe witũ o mũndũ na ibataro rĩake Mwathani tondũ twĩraga nyũmba-inĩ yaku nĩ kũrĩ ũnyuo Mwathani na nĩ kũrĩ ũrĩo Ngai reke tũkiuma nyũmba ĩno Mwathani tume tũhũnĩtio nĩ kiugo gĩaku ũrogocwo na ũrotũgĩrio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ we wĩ Ngai tũrathime no twĩke wega Mwathani ũrotwĩke kĩambĩrĩria kĩega gatagatĩ ona kĩrĩkĩro Mũrungu ũrĩ tha tũhana macio manini tũkĩmenya matanakwĩra nĩ ũmoĩ na nĩ ũndũ wa wega-inĩ waku na wa Mũrungu Jesu tũhana twacokia ngatho Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Kila mtu afanya hivi. Bwana asifiwe. Ni mũthenya mwega tukakũgoca Ngai witũ nĩ tũĩ ti kawaida gũkorwo twĩ haha nĩ kũrĩ memocarĩ nĩ kũrĩ arwaru no ũcokerie Ngai waku ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe mũthenya ũyũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũgoca Ngai na praise team no hoce tũtakagoca rĩngĩ hinda rĩrĩ Ngai witũ akũhe nengera Mwathani mweke ũyũ wakũhete wĩna mĩhũmũ ya muoyo. Praise team karibuni. Asante. Tupigie Bwana Yesu makofi. We baba pokea sifa. We baba pokea sifa. We baba twakuinua. We baba pokea sifa. We baba pokea sifa. We baba pokea sifa. Pokea sifa. Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania. Wabarario Ngai. Wabarario we wa magegania. Wabarario we wa magegania.
Oka Yenda Ikosyode Irio Shakwa Iriadeo Yagamba Ema Reanyuaga Onagu Shakwe Uba Shode Noe Oheaga Because you are worthy of our praises, Jehovah King of glory. You are worthy of our praise,
tukiambararia rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tũmenyereire Mwathani kuma Sunday ĩrĩa twarĩ haha Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũkahinga kũrĩa na kũnyua wiki ĩyo Mwathani, ũkamenyerera ngoro citũ na ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgoka kuuga nĩ thengio Mwathani, nĩ tũgoka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire Mwathani. Nĩ ũmenyereirwo Mwathani o ũmwe witũ Mwathani, ũkamenyerera Mwathani tũtikarwara Ngai, tũkamenyerera Ngai tũtithiĩte mathibitarĩ Mwathani, tũtikomete Mwathani Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa Mwathani, ũgatũhe na indo tũngĩnyua Ngai wakwa, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga Mwathani no tũugire amũkĩra ngumo na ũgooci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire mũthenya ũyũ Ngai. Amũkĩra kĩgongona gĩakwa Ngai, amũkĩra Mwathani ndĩ mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Ngai, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩra mehia mothe itũngĩkorwo tũhĩtĩtie igũrũ rĩa gũtarania na gwĩka Ngai wakwa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani rĩ, nĩ tũrahoya kuoherwo nĩwe. Ohera mehia maitũ Mwathani, ithuothiũ waku Mwathani ndũkone mehia maitũ, nĩ tondũ nĩ ũraugire nĩ ũgũtũtheria Jehova Ngai as you white as snow, O God, in the name of Jesus Christ. Ũratũririkanirie atĩrĩrĩ na maandĩko atĩ tũgũcokagĩria ngatho mahinda me mothe Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani kwanakorwo kwĩna ũritũ na ũgakorwo wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ twanagerera Mwathani kũndũ kwĩna mĩigua Ngai na ũgatũhĩtũkia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũgereire ruo-inĩ rũingĩ mũno, tũgaconorithio Ngai, tũkaigererwo igenya Mwathani, na Jesu wa Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrakwambararia Ngai nĩ bũrũri witũ Mwathani, rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa campaign Jesu wakwa, no tondũ we nĩwe ũthuranaga Ngai wakwa, nĩ tũragwĩte na rĩĩtwa rĩa mwanya Mwathani, ũkorwo ũgĩtũtawara Mwathani bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ũkorwo ũgĩtwĩka maũndũ mega, ũgĩkorwo ũgĩtũhe thayũ Mwathani. Reke campaign iria cigwĩkwo Ngai ciĩkwo Mwathani na thayũ waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrakwambararia kanitha ũyũ Ngai, twĩta P.C.E.A, twĩta Presbyterian Mwathani, kuma Jehova Reverend witũ Mwathani na elder icio itũ a Mwathani, ona deacons Ngai, ona members Mwathani, nĩ tũraiga moko-inĩ maku Ngai, tũranaga hamwe na ithuĩ Mwathani each and every day, each and every time, O God, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩnene Mwathani na rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe Ngai. Nĩ twambararia kĩgongona gĩtheru, nĩ twaigua gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, tũkĩambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa kerĩ Ngai, nĩ tũrehotha na kũrĩ we Ngai, wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ gĩtagati ona kĩrĩkĩro Ngai wakwa. Nĩ tũragwĩte nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ gũgũkinya mahinda tũkorwo na magongona maitũ ma njino, o ta ũrĩa thaburi ĩraugire 20 Mwathani atĩ Mwathani ũrĩa mũkagĩra magongona maitũ ma njino, tũgĩũka mathabaũ-inĩ maku Mwathani, ĩtĩkĩra magongona maitũ ma njino Mwathani, no tũhingarie merirĩria maitũ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Reke kĩgongona gĩkĩ Mwathani, reke magongona marĩa mothe tũgũkũrutĩra makorwo magĩtwarĩrĩria Ngai, makorwo makĩarĩrĩria njiarwa citũ kũrĩa guothe marĩ Mwathani, marĩ Jesu Mwathani. Reke kĩgongona kĩrĩa gĩothe tũkũruta Jesu wakwa kĩarĩrĩria mĩciĩ itũ, kĩarĩrĩria ciana citũ Ngai, me mĩciĩ Mwathani, magĩthiĩ cukuru Ngai, arĩa me macukuru Ngai wakwa, arĩa me macekondari Mwathani, arĩa me universities na colleges, arĩa me kĩhikanio, arĩa marambĩrĩria courtship Mwathani. Jesu wakwa reke kĩgongona kĩrĩa tũgũkũrutĩra reke gĩkorwo gĩa gũtwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũrĩ na ciana Mwathani cigwĩka kĩgeranio class 8 Mwathani, nĩ kũrĩ tũrĩ na ciana Mwathani cigwĩka kĩgeranio gĩa form 4 Mwathani. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai na we ũiguaga, nĩ twagwĩtio ũhotani Mwathani, nĩ twagwĩtwo Mwathani maririkane no meke maũndũ mega Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ ndakwambararia Mwathani, nĩ ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũrana na ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakwambararia Ngai na nĩ twenyihia Mwathani, o wĩgeni waku na mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ningĩ nĩ ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩrĩa mũrwo
uthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twogera arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Nĩ twagoca Mwathani ũrĩa ekwendaga na nĩ njũĩ e igũrũ nĩ ahota kũrathimĩka nĩ iria twamwĩra na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ tondũ we nĩ Ngai. Nĩ twakinya handũ hangĩ nĩ tũĩ na ini me mbere itũ no mbere twambĩte kuona ini nĩ tũkũ welcome JPRC ĩno ũndũ enda gũtwĩra. Karibu sana JPRC. Bwana asifiwe. Praise God Church. Nĩ ithuĩ twĩrwo na JPRC na ndũgamĩte haha handũ-inĩ ha kĩama ka JPRC kenda kũmwĩra maũndũ merĩ kana matatũ kũringana na bũrũri witũ ũhana. Ngwenda kwaria maũndũ merĩ nĩ ũndũ wa time. Ngwenda kwaria ũhoro wa voter registration kana wĩyandĩkithia wa kura na ũndũ ũngĩ wĩtagwo hate speech kana mĩario ya gũcocera ngũĩ. Bwana asifiwe. Kĩũria kĩa mbere ingĩenda kũũria nĩ tũraigua mwaka ũyũ nĩ wa gĩthurano na kĩũria nĩ rĩrĩ, as Christians gũthurana kũrĩ handũ ũkagĩra Bible-inĩ, is it biblical? Nĩ tũigua andũ makiuga niĩ ndigokĩra, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndokĩrire, ũrĩa gwathire ndikenete. No ngĩrora ibuku-inĩ rĩa Deuteronomy 1:13 ĩrauga atĩrĩrĩ, choose your tribes, wise and understanding and experienced men, and I will appoint them as your heads. Tuthiĩ tũthurane nake Ngai atũ-appointere. Bwana asifiwe. Koguo wĩra wa gũikia kura kana wa gũthura nĩ witũ, nake Ngai akahũra kĩ? Akahũra mũhũri. Koguo twakinya August acio marauga ĩhĩ tũtigathurana, ĩhĩ niĩ ngaikara gwakwa mũciĩ ndokĩrie thaa kenda, tafadhali oya kura okorwo ndũoete na ũgathurana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, gũthurana rĩ nĩ kĩwatho, no ũnyitwo nĩ kwaga gũthurana? Aca. Nĩkĩo no ũngĩikara gwaku mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria, no ithuĩ tũgũkũnegenera na gũtirĩ ũndũ tũngĩka atĩa, tũngĩka mũnene. No nĩ right yaku nĩguo future ya bũrũri ũyũ tũmĩthondeke, na tũmĩthondekaga na gũikia kura nĩguo tũire andũ arĩa tũkwenda mĩaka 5 ĩgũka. No ũgire kwĩyandĩkithia ũngĩkorwo ũrĩ wa mĩaka under 18 ndũngĩyandĩkithia kana mwana kura. Ũngĩkorwo wĩ bankrupt, yani kũhara, no ti kũhara kũrĩa tũĩ, na no ũkorwo ndũrĩ kĩmwe ndũgũthiĩ ũrio kana wĩna kĩndũ mbere ya wandĩkithio, nĩ igoti rĩone atĩ we wĩ mũharu kĩwatho, nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ maku, nĩyo twĩtaga bankruptcy. Kana nĩ wonetwo mahĩtia nĩ igoti ĩraringana na ũhoro wa ithurano, nĩcio twĩtaga election offenses. Kana unsound mind, kĩongo gĩaku ti biũ ka ti kĩega, ika kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega. Double registration, no wĩcirie bwana Mwangi wĩ Nairobi ndagĩka ĩno, ũigua your brother nĩ arũgama kũrĩa mwena na kũrĩa, wĩcirie ũteng'ere kũrĩa ũthiĩ wĩke atĩa, wĩyandĩkithie. Ũngĩmenyeka na rĩu with computerization nĩ ũkũmenyeka, nĩ ũkũhũrwo faini ya 100 nĩ thirikari ya Kenya. Koguo tũtikagerie maũndũ ta macio. Koguo thirikari nĩ yoyaga ũhoro ũyũ na hinya mũno, na nĩkĩo ĩraheania chance ĩngĩ twĩyandĩkithie, na nĩkĩo ũrona nginya na kũrĩa nja wa bũrũri, ũngĩra bũrũri ta Kigali, city ta Kigali kana kũrĩa Qatar kana Berlin Germany, ona kuo andũ nĩ mareyandĩkithia nĩguo magaikia kura. Koguo mweri 9 August
rekei twiyumirie ni undu wa ciana citu future ya ciana citu moko-ini maitu. And if I want to remind you, before 2010 nitwaikirie kura ndiarĩ ya gĩthurano no yarĩ ya katiba. Katiba ĩyo twaikirie kura tukiuga yes na ĩkĩhĩtũka niwe tumĩte ũmũthĩ bũrũri ũyũ ũkinye harĩa ũkinyĩte atĩ president witũ nĩ agwĩka ũndũ ũmũthĩ igoti rĩkamwĩra ca rũciũ nĩ wahĩtia nĩ ũndũ wa katiba ĩyo, atĩ jaji agĩtua cira ndarĩ na guoya atĩ rũciũ no abutwo tondũ katiba nĩ mũrũgamĩrĩire. Koguo voting is very very important. Ũndũ wa kerĩ ngwendaga tũrore ũhoro wa hate speech tondũ nĩ itwaranaga na ithurano na no tũũrie atĩrĩ hate speech nĩ kĩĩ? Nĩ tũiguaga tũkĩaria Wangũnjiri ĩyo nĩ hate speech, ũguo Wanjĩra hiyo nĩ hate speech. Nĩ tũmenyaga hate speech nĩ kĩĩ tondũ wothe ũkoragwo hate speech, no tuge ũndũ ũmwe na wonekane nĩ hate speech no ũngĩthiĩ handũ hangĩ ũkorwo ti hate speech. Yani nĩ mĩario ya gũcocera ngũĩ. Gĩka kĩu nĩ gĩkuũ kĩega, mĩario ĩngĩcocera ngũĩ. Na kĩrĩa gĩtuĩkaga hate speech nĩ ũndũ wothe ũngĩandĩka kana uge kana warie kana ũtũme thĩinĩ wa social media wĩna muoroto wa kũrehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri kana kũhũthia mũndũ ũcio ũngĩ kana kũmũruma, maũndũ macio mothe. Na ĩkoragwo hate speech no ĩkorwo nĩ ũhoro wa tribe ya mũndũ ũngĩ kana kũrĩa oimĩte, kana hihi ti mũkristo tawe, hihi tuge ta mũithĩramu kana ndaragia rugĩra twaragia, kana mũndũ nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ. Twanaigua ciugo tuga atĩrĩrĩ akiuga we ni kana no nĩ mũndũ angĩkwĩra ũguo rĩ ũngĩciria kũmwĩra ikinya rĩ kũringana na ũrĩa akwĩra rĩ no mwĩre ikinya. Kana ũkaigua atĩrĩ nĩkĩ waira ũguo ta mahiga ma rũĩ gĩka nĩguo twĩragwo, ĩyo nĩ ĩragwo nayo no hate speech. No kũrĩ handũ mũgĩkorwo mũkĩaria mũkorwo hihi mwathomaga hamwe nĩ mũnjũkaga no ĩkorwo ĩtarĩ hate speech. Koguo rĩ ĩringanaga na nĩ horĩ. Kana ũigua andũ nĩkĩ waikara ta ngũkũ njure rĩ, nĩ mũndũ angĩkwĩra ũguo mbere ya andũ arĩa angĩ arĩa mwĩnao rĩ no ũigue ũru mũno, na ĩyo nĩ ĩtuagwo hate speech. Kana nĩ twĩhũthĩra ya kuga atĩrĩrĩ andũ a rũngũrũ mekaga ithuĩ Agĩkũyũ twĩkaga Gĩkũyũ wĩ wa Kĩambu hau rĩ wĩ wa Nyĩrĩ mũtumia kwanyu nĩ Nyĩrĩ noka ngũkĩrĩkia. Kũringana na harĩa waugĩra ũhoro ũcio it can be termed as hate speech, tondũ ũrenda kuonania mũndũ ũcio ti ta mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩ haro, nĩ mũndũ wĩ ngũĩ. Na hĩndĩ ĩyo hate speech especially yauma kuma atongoria aitũ nĩ ĩtũmaga bũrũri ũgĩe na tension na nĩkĩo kũgĩaga haro. Tũrika 2007-2008 wanjirie ũhoro ũyũ na nĩtũraiguire juzi ũhoro ũragwetirwo wa madoadoa. Andũ aya marĩ kuo 2008 kiugo kĩu nĩũĩ maũndũ marĩa kĩarehire. Na andũ aya mathiĩte hihi kũrĩa Rwanda kana mathomete ũhoro wa Rwanda nĩ waiguaga kũrĩ andũ metagwo cockroaches kana nyenje, Hutu na Tutsi. Ũngĩgwĩra mũndũ nĩ nyenje, ũrĩa ũringaga nyenje gwaku na kĩratũ, ũguo nĩguo gwatuĩkaga mabataire gwĩka atĩa kweherio thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Koguo ũngĩthiĩ Rwanda uge cockroach nĩ ũgũikio thĩinĩ. Na hate speech ĩroragwo na maũndũ maingĩ. Wa mbere ũndũ ũrĩa wauga rĩ ũroragwo ũkwaragia ũhoro wake, nĩguo uge ũguo rĩ nĩkĩ mũkwaragia ũhoro wakĩo. No gũtuma handũ patĩ-inĩ na nĩ kwaria tũraria tũgĩthekaga uge we tũkũĩ tondũ kũringana kũrĩa umĩte rĩ we ndũngiuga ũndũ ũngĩ. That is made in terms of it is a joke. Kana ruge ĩrĩa wahũthĩra ruge hana atĩa. Mũndũ no akwĩre atĩrĩrĩ waria atĩa ta mũndũ ũtarĩ biũ. Ũndũ ũcio nĩ kũringana na setting ĩrĩa waria na ĩkũrehere thĩna. Kana ũkorwo hihi ũrĩa wauga rĩ nĩ ũhoro wa ma, tondũ no ngwĩre wĩ mũtungu na ithuothe nĩtũrona kweri wĩ mũtungu wĩ size ĩyo ya nahau igũrũ, ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ hate speech. No kũringana harĩa warĩria kana intention yakwa rĩ nĩ
nĩ gũgũturithia. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo the mark of hate speech. And thĩinĩ wa watho tũmĩtaga mensrea, MENSREA, nĩ kĩratini. Ngĩkwĩra ũguo rĩ, muoroto wakwa rĩ uma ũrĩkũ, na ndakwĩra ũguo rĩ ngwendaga ũigua atĩa. Maũndũ macio nĩmo maroragwo, na nĩ wega kũmarora nĩguo tũgĩthiĩ mwaka ũyũ tũrathiĩ nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ, especially in politics. Kuigua wahana ũyũ wahana ũyũ tũtingĩmũthura nĩ ũndũ wa ũndũ fulani. Nĩ wega ithuĩ as Christians tũkorwo tũrĩ harĩa mbere, tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũra propagate hate speech. Ona ũngĩtũmĩrwo ũndũ thĩinĩ wa thimũ tũikagĩrio nao, ũkamĩikia ngurubu ĩno, ũkamĩikia ngurubu ĩno, ũkamĩikia ngurubu ĩrĩa ĩngĩ, no ũnyitwo nĩ ũndũ wa hate speech. Na he mawatho matatũ marĩa maregulataga ũhoro wa hate speech. Wa mbere, constitution itũ article 33 2D nĩ yugaga twĩna freedom ya kwaria, na nĩkĩo ũmũthĩ ona ũngĩrũgama uge president ndatũtwarithia wega, gũtirĩ mũndũ gũkũnyita tondũ wauga kĩ ũrĩa kũrĩ. No ũngĩkĩria hau uge ũndũ ũratũma andũ angĩ hihi maigue ũru kana meke ũndũ ũtarĩ mwega, ĩyo nĩyo ĩtagwo nĩ freedom of expression, no nĩ rĩ gĩthimi, it has limits. Wa kerĩ, he section 13 ya National Cohesion Integration Commission Act yathondekirwo na 2008, oneyo nĩ yaragia ũhoro wa hate speech. Na harĩ ibuku rĩtagwo penal code, rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo na mahĩtia mothe ma thĩinĩ wa Kenya ma kĩwatho. In criminal law section 96, ũngĩnyitwo na hate speech no wohwo mĩaka 5 ũtakũhũrwo fine. So what is the way forward? Maũndũ marĩa mothe tũrĩaragia rĩ, na ũndũ ũcio rĩ, he mũndũ ũcio mũikarainie nake rĩ, ĩngĩtũma aigua atĩa. No akorwo atarĩ wa kabira yanyu, no akorwo atarĩ Christian tawe, no akorwo ona mũtihanaine, wewe mwerũ nake nĩ mũirũ, anything to do with color, religion, height, kĩndũ gĩothe kĩngĩgwithia mũndũ ũru, it can be categorized as hate speech. Ngwĩciria nĩ subject ikoragwo ĩnene, tũtingĩmĩ exhaust within the short time that we have, no tũgũthiĩ tũkĩmĩiguaga, tũgĩthomaga na tũkĩgananagia. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo Samson Ndegwa. I love Christ as my personal savior and the member wa JPRC. Mbarikiwe. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. We nĩ wanyita haku, no he handũ ndanyita, ona gũcinũra mũndũ nĩ hate speech. Etiguo. Koguo no wega we harĩa wanyita, Ngai ateithie ũnyitĩrĩre. Githĩ tiguo? No tũthiĩte wega, nĩ tũgũkorwo twĩna ini, tũkwambĩrĩrwo nĩ mweni. Tafadhali karibu. Na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwaka wa 22 twenda twĩoke Ngai tondũ nĩwe ũtangĩtũconora. No wĩoke mũndũ wa gũconorithie. Ama rĩtwa ni Grace, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. DJ. Ngai ni wewe se alama kwikwata sama ikasonoka nani wewe kwati wakwa nienda Ngai ndikasonoke. We Ngai ni wewe se alama kwikwata sama ikasonoka nani wewe kwati wakwa nienda Ngai ndikasonoke. Wisila winini wakwa nienda Ngai ndikasonoke. Mipango yakwa yonde nienda Ngai ndikasonoke. Mawe ya makwa monde nienda Ngai ndikasonoke.
twika mbizi ubanga chathi wikwatitie muthenya wafika andu ni makoteria indi muthenya wafika simu ikatwika mbizi tondu mundu ni mundu na wende akuconokie wengai wakwa kaindi ugaconokia tondu mundu ni mundu na wende akuconokie wengai wakwa kaindi ugaconokia. Sonoke mipango yakwa yonde niyenda ngaindika sonoke mawe amakwa monde niyenda ngaindika sonoke tatu wengai wiyasya mabingu syauka binguwa tatu wengai wiyasya wamanthani tukona tatu wengai munevina bayundu utatonya ona syaimakwa ona muno manzonoke ala tusyaningwe ona muno manzonoke anyanya wama Bwana ambariki. Nĩ wega Ngai akũrathime arĩa maigua taniĩ wehoka Ngai ũyũ ndũgaconoka wehokera ciana citũ twehokera mĩciĩ itũ tũtigaconoka Ngai akũrathime mweni. Thaa ici nĩ cia kwaya, karibuni sana kwaya yetu, karibuni.
kwaya itu nĩ moina wega Ngai amũrathime na mwĩ smart mũno no nyende kũgĩa na karata icio black na nĩ brown Elder Jane ĩtikara ĩrĩkũ ĩyo nĩ beige. You look very smart. God bless you so much. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũinĩirwo nĩ tũiguĩte tũkĩanĩrĩra thaa ici tũkũigua tũkĩhoera ciana citũ nĩ ikũhoerwo nĩ ama Elder Margaret. Karibu sana. Karibu. Watoto wale wako hapo, ciana ciothe nĩ ciũke iria i haha iria igũkũ itarĩ Sunday school. Watoto wale wako hapa, please represent the others. Watoto karibuni. Kanisa tusimame tuombe na watoto wetu. Harakisheni wale mmekuja. Good. Tuombe, funga macho, watoto tufunge macho. Thegio Ngai ithe witũ wa kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũranyihia nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai ithe witũ tũgĩgũtĩĩa Mwathani na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana Mwathani kĩrĩa ũtũhete Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki mwega Ngai. Tũragũcokeria ngatho Mwathani Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩithĩtie ciana citũ Mwathani wiki ĩyo yothe Ngai, ũgakorwo wĩ hamwe nao na ũkĩmagitĩra Mwathani magĩthiĩ na magĩcoka mũthamaki mwega. Na rĩu Ngai ithe witũ magakorwo me thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova Ngai ithe witũ mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongona magĩkwĩra nĩ wega Jehova Ngai ithe witũ. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona ciana ici ciĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Mwathani, ona arĩa me Sunday school Ngai ithe witũ Mwathani, na arĩa angĩ Ngai ithe witũ me kũndũ na kũndũ Ngai ithe witũ tũramambararia kũrĩ we mũthamaki mwega Ngai. Tũgĩkũria Mwathani wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ kũmanyita na kũmahitha ithagu-inĩ rĩaku mũthamaki mwega Ngai. Jehova Ngai ithe witũ kũrĩa guothe marĩkoragwo na marĩthiaga Jehova ũkamagitĩra Mwathani, me mathukuru-inĩ Jehova Ngai ithe witũ ũkamagitĩra na ũkamahe ũgĩ mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongona. Mwathani magitagĩre ona rĩrĩa megũthaka mũthamaki mwega Ngai ithe witũ Mwathani ũkamagitĩra maũndũ-inĩ mothe moru mangĩbangwo nĩ mũcukani mũthamaki mwega. Twoiga ciana ici Ngai ithe witũ itakũnyitwo nĩ mĩrimũ Mwathani, ona arĩa nini mũno Ngai ithe witũ matamenyete mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ magitĩre Mwathani matikanyitwo nĩ mĩrimũ mũthamaki mwega. Jesu witũ wa kĩgongona Mwathani nĩ tũraririkana angĩ Mwathani me in boarding schools Ngai ithe witũ Mwathani twathereria kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩre kũu Mwathani, no meke wega mũthamaki mwega Ngai wa kĩgongona. Ithe witũ wa kĩgongona ona no tũraririkana kwĩna angĩ me candidates Ngai mareharĩrĩria mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa kĩgeranio mũthamaki mwega. Tũrakũnengera ciana citũ Mwathani ikĩharĩrĩria mũthamaki, nĩ tũĩ nĩ ihinda inyinyi Mwathani rĩtigarĩte Ngai. Tũgakũria Mwathani Ngai ithe witũ ũkorwo wĩ hamwe nao Jehova, ũmehererie guoya wothe Mwathani ũngĩmanyita magĩciria ũhoro wa kĩgerio. Ĩndĩ Mwathani makũrũthĩrĩrie Ngai ithe witũ nayo mahe ũgĩ mũthamaki mwega na gũgweterera Jehova Ngai wa kĩgongona. Nĩ tũraririkana Mwathani ciana ingĩ Ngai itarĩ na mũrori, tirĩ ciari Mwathani, mekũu nja Ngai ithe witũ mararaga heho-inĩ Ngai. Ona Mwathani nĩ twakũrio matuge na ũtugi waku no magitĩre mũthamaki mwega. Ngai wa kĩgongona nĩ tũraririkana aciari Mwathani arĩa marutaga wĩra mũnene Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa gwethera ciana Ngai. Mwathani twakũria Ngai wa kĩgongona ririkane aciari na njĩra nene Mwathani, na nĩguo matikage kĩndũ Ngai ithe witũ gĩa kũhe ciana ici mũthamaki mwega. Ciana ici Ngai ithe witũ tũiga nĩ ndathime mũthamaki, matikaga gĩa kũrĩa,
ya kwehuba mwathani matikaga ona school fees Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmatuga na ũtugi waku mwathani. Ona wiki ĩno Ngai ithe witũ twamahotha moko-inĩ maku tũkĩanjĩrĩria wiki njerũ Ngai, matware Ngai ithe witũ twarana hamwe nao mwathani, no magitĩre maũru-inĩ mothe Ngai ithe witũ. Tũngĩgacoka kũgomana mũthenya wa kiumia no tũgagũcokeria ngatho mwathani. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. You are blessed. Ciana icio nene no cithiĩ cha school, kwĩna arimũ mametereire kuo nigetha onao marathimwo tũkĩrathimwo hamwe. Tũkũgĩa na mahinda ma kwanĩrĩra maũndũ ma mbere itũ tukanĩrĩrwo nĩ Elder Joe. Karibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Nisalimieni kama mnaniona, nisalimieni. Mungu ni mwema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nichukue hii nafasi kwa niaba ya chairman na elders wa hili kanisa kuwakaribisha katika nyumba la Bwana tunapoendelea kumsifu na kumngojea Bwana. Wote msikie mkiwa mahali ambapo Bwana angetaka muwe. Nachukua hii nafasi pia kukaribisha wageni. Kama ni siku yako ya kwanza kuomba pamoja nasi siku hii ya leo, naomba tafadhali usimame ndio tuweze kukukaribisha. Mara yako ya kwanza kuwa nasi siku hii ya leo, naomba usimame tuweze kukukaribisha. Tuko na wageni? Tuko na mgeni hapa mbele, wanakwaya. Tuko na mwingine pale, wanakwaya. Asanteni wageni wetu, kama mko hapa kuendelea pamoja nasi, tukimaliza hii banda mtaenda pale nyuma na mtapata wazee wa kanisa ambao watawaingiza katika vitabu vyetu. Kama mnarudi makwenu, muende na salamu za wana Sosiani. Leo ni district ya Greenfield inatuongoza kutoka asubuhi, na tunashukuru district ya Greenfield ikiongozwa na Elder Jane. Tuwapigie makofi. Maombi ya mitaa ambao itakuwa hapa kwa kanisa tukimaliza ibada hii ni kama ifuatavyo: Upendo, Kibagale, Mwangaza, Shalom, Alisi, Busala na Thawabu. Tafadhali wale wengine wote tutatangaza mikutano yao, first priority tunapea district, halafu ndio wale wengine waweze kukutana. Kwa hivyo kila watu watakutana mahali ambapo huwa wanakutana: Upendo, Kibagale, Mwangaza, Shalom, Alisi, Busala na Thawabu. Pia kuna district ambazo simeomba wakutane, na nitakuwa nataja mahali ambapo wameomba watakutana. District ya kwanza ni Alisi. Alisi wote wanaombwa mbakie na mtakutana hapa kwa kwaya. Pale wanakwaya wamekaa,
halisi ndio mtakutana. Nasema hivyo kwa ajili kule kwingine kutakuwa na watu ambao wanakutana leo. Muthaiga, district ya Muthaiga, mtakutana pale Musa Kiosk, pande ambapo kuko na miti. Mahali kuko na miti katikati ya geti mbili, Muthaiga ndio mtakutana. Central District mtakutana pale kwa Musa Kiosk, pale Lesting Bay, pale pako na viti. Central ndio mtakutana. Busala nao mnajua vile mlikuwa mmejipanga na mahali mlikuwa mmekutana, hapo tukimalizia hii banda ndio mtakutana. Hiyo ni kulingana na Busala. Kwa hivyo halisi tukutane pale kwa kwaya. Muthaiga katikati ya geti mbili mahali kuko na miti. Central tukutane pale kwa Lesting Bay, Musa Kiosk. Busala nao vile mlikuwa mmejipanga, hapo ndio mtakutana. Zile district zingine ni vile nimetangaza. Wanaume wote mnajulishwa ya kwamba maombi na maongeo yanaendelea kila Monday hapa kwa kanisa saa 1 jioni. Wanaume wote wanaombwa kuhudhuria yale maombi na maongeo kuhusu wanaume. Hiyo ni kila Monday saa 1 jioni. Pia kutoka kwa P.C.E.A wanatujulisha ya kwamba wametayarisha Passage of Light kwa vijana wetu ambao wengi wanamaliza klasi ya 8 mwezi wa 3 na wale wengine wametimiza ule umri. Wote tunaarifiwa ya kwamba P.C.E.A wametayarisha the Passage of Light, na itakuwa tarehe 22 mwezi wa 3 mpaka 1st of April, na itakuwa pale Fadhili. Charges ama malipo ni 10,000 na registration ni 500. Uko pale, uko na kijana, uko na rafiki, uko na watu wa familia ambao ungetaka kuwasaidia, hii imefunguliwa kwa watu wote. Tafadhali, kama uko pale na uko na mtu ama uko na swali ama ungependa kuleta kijana wako ajiunge na wengine, tunaomba P.C.E.A officials wasimame. Ndio, tuko na Bwana Mushemi Mbolo, tuko na Bwana Mulira, tuko na Bwana Ngoge na Bwana Mwenda. Hao wote ukiwaona utapata registration form, alafu utalipa ile 500, na hiyo malipo ingine yote utaendelea kulipa kabla ya ile siku kufika. Na pia kuko na vikaratasi ambazo tutapewa. Tafadhali tutangazie watu wetu, watu wasikuwe na shida kama last year. Tulikuwa na shida kubwa sana ya vijana, na saa hii tuko na mahali ambapo tunajua watu wetu ambao watakuwa wana vijana wetu. Kaeni chini. Memba moja wetu wa district ya Tumaini, Catherine Kalemi, ambaye ni mwanakwaya, amepoteza baba yake, na kwa hivyo district zote tunaombwa to contribute shilingi 100 kupitia kwa district treasurers, na hiyo fedha yote ifikie Vice Secretary wa LCC Gladys Bogwa by Wednesday 5 p.m. Kwa hivyo district members to support Catherine Kalemi na maombi na kuwashikilia, na pia tutoe fedha yetu Wednesday ndio mwisho saa 12. Hii fedha inatolewa katika district zetu, alafu district treasurers wana forward to the Vice Secretary. Ministry ya watoto inaomba walimu wote, officers wote wa Boys and Girls Brigade wakutane after hii banda kule kwa class
za watoto na patrons wao wote. Kwa hivyo all teachers, boys and girls brigade officers tunakutana kule kwa classroom after ibada hii, na tumesema the first priority tunapea district wakimaliza ndio tuweze kutumia zile nafasi. Members wote wa kanisa tunawahimiza ni vyema tujiandikishe na tukue na membership number. Na membership number ni ya kila mwenye anahudhuria ibada hapa na anajiitanisha na ili kanisa. Membership number sio ya familia, ni yako binafsi. Kwa hivyo mimi niko na namba yangu, mke wangu ako na namba yake, na watoto pia kama wamehitimu umri wa kujikalisha pia wanapaswa kukuwa na membership namba yao. Kwa hivyo kama uko mahali pale hauna namba, especially most of the men, wanaume wengi sana tumenotice hawana namba. Tukimaliza hii banda tafadhali, tukienda tu hapo nyuma, elders watakuwa tayari kuwaona na ndio mkue na membership namba zenu. Na pia ni vizuri kujishikanisha ama kukua uko na district. Ukienda pale upewe membership number, unapewa baka district yako, na hilo ndilo kanisa la Presbyterian. Kwa ajili tunajua ili kanisa ni la hoda. Kwa hivyo hauwezi kujulikana kwa kanisa kama hujulikani kwa district. Kwa hivyo members ni vyema tukubaliane hivyo na tuendelee hivyo. Wapendwa wale nitasoma hapa wanajulishwa ya kwamba catechism classes imeanza na inaikuwa Jumamosi saa 2 kamili hapa kwa kanisa kwa classes zetu na evangelist wetu. Mere Wajiko Kamau wa kanisani district, Lilian Wangoi Kamau Kibagare, Mere Nyakenyu wa Maina Komolox, Edija wa Iga Kagai Bahati, Mere Muyaki Motuli Greenfields, Celsia wa Wela Delito Shalom, Monica Wamboi Motuli Komolox, Patricia wa Ilimo wa Luhilo kanisani, Rose Nyagodhie Maina Komolox, Felista Wageshi Joroge Shalom, Mere Teresa Kerigo Halisi, Naomi Wanjiko Maina Kibagare, Teresia wa Mwedha Kalogo Bahati na Tony Shaka wa Shalom. Hao wote tafadhali wakutane Jumamosi na evangelist wetu kwa darasa katika darasa zetu. Kutoka Umoja wa Edani Sako, the 20th Annual General Meeting. Notice is hereby given that there will be a hybrid, that is physical and online, annual general meeting for all members on 29th January 2022 starting at 8 a.m. Physical meeting itakuwa Umoja 1 Primary School ambao inashikana na kanisa letu la P.C.E.A Umoja 1. Wale wangependa kufuata na online, a link will be sent to members through email and SMS. Tuko na agendas pale, sitaweza kusoma zote, lakini NB, note here, only full paid members, that is with share capital of 11,000 will be allowed. Then all Ministry of Health COVID-19 guidelines will be strictly observed. Hii imetoka kwa Umoja wa Edani Sako, Honorable Secretary Benson Joroge. Nayo hii ni barua kutoka parokia yetu ya Sosiani ya kutuarifu mambo ambao inaendelea katika parokia. Ile inafuatilia Jumapili ambayo inakuja, tutakuwa na launch ya theme hapa Sosiani saa 8 kamili. Kwa hivyo all members next Sunday saa 8 kamili tunaomba wote tutakuwa hapa,
ndio tuweze kama parokia, tutakuwa hapa na Judea na Tasia, ndio tuweze kulaunch theme ambao itatuongoza katika huu mwaka wa 2022. Na grupu zote ambazo zinakuwa na uniform kama Women's Guild, P.C.E.A, Church School, Boys and Girls Brigade, wote wanaombwa watakuwa kwa uniform katika ile siku. Hii ni ya members wote wa kanisa, kwa hivyo mnaalikwa. Na wanakwaya tunawaalika, na najua patron wa parish is aware, na ule umbo mumeimba ndio tunaomba pia mtaimba hiyo siku, ya kwamba vitu vyote katika nyumba ya Bwana ni ya dhamana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wanakwaya karibuni. From there, tarehe sita nitaachia chairman aweze kuongea juu yake, but before tarehe 6 kujitayarisha, tutakuwa na Paris Convention tarehe 3, 4 na 5 katika makanisa yetu yote 3 hapa Sosiani, Judea na kule Tasia, ambao itakuwa inaanza saa 12 jioni mpaka saa 2:30 jioni. Itakuwa katika kila kanisa. Members tunawaomba tuweze kuhudhuria. Tutakuwa na mafundisho mengi. Moja itakuwa yote nimesema itakuwa kujitayarisha kwa ajili ya covenant renewal, but topic moja ambayo tutakuwa tunasoma ni possessing the gates of 2022. Na hii yote tutasomeshwa kwa ajili ya kujitayarisha katika tarehe 6 tunapoleta saka zetu zote kwa Mungu. Mimi uko mahali pale, ungetaka kupanda kwa ajili ya huu mwaka, ungetaka kutoa sacrifice kwa ajili ya huu mwaka, ungetaka kutoa first fruit katika huu mwaka, hayo mambo yote tutayafanya tarehe 6. Nitaomba chairman aje atujulishe mengi ya hiyo tarehe 6 covenant renewal. Asanteni. Asante sana Yodajio kwa matangazo haya. Praise God. Mimi sitachukua muda kidogo tu, ndio tu nitasema kana gwalioma nini juge mtagathi na huti ohoro wa membership number members ni afata muno. Last time nitwatagathi tukiuga riu muhothi uri hothagwo na mundu akeragwo kire arahothire sadi agicokerio ngatho, na secretary witu aruta wira utuko na muthenya nigetha atigirire nitwagia na undu ucio ati within the week umuthi twahotha ukero ni wahothire, nigetha ungigakwo na message no ukiurie no urie kuri through your elder no murie no ni wahothire ndona message yaku. Koguo undu ucio ni wega muno members kwenda membership number, na undu ungi ningi ugikuhanikira we mwene twambaga kuria elder wa district yaku mumemba ucio waku ni member na bacigana. Koguo utakira namba thini wa kanitha uyu ni maundu maingi muno magikuhituka. Koguo tugerie muno nigetha tugie na membership number. Undu uria ni ati ni tuthite wega muno kwaya. Congratulations members kwa ithe muthite wega muno. Hebu tupigie makofi. Kwaya muthite wega muno na noho at praise and worship mugena kana gaku utilize choir teacher, a music teacher. He is music teacher. Mugena kanya ona inwe gaku utilize na patron wa youth pia agena kana gaku utilize thine wa praise and worship ya youth. Na ndocho no guthie wega ngurugamaga kwari ohoro wa mweri wa 3 riu ni hau ni hoturi ati ni muthenya wa covenant renewal. Nitugwite haha tukoga kanitha witu uri na thire winaguo alias access, na ngiuga ni tondu nitwatigire kugoya mbeca na district allocation tukiheria horo wa mbeca kurutagwo na district tukaheagwo namba nitucokite thutha ikinya riganona na mweri wa 3 nitwahoyaga
ati hingo nĩ tũkaredeem tũgĩũka renew our covenant tondũ nĩ tũgoka kwerũhia mĩhĩtwa itũ na Ngai mũthenya ũcio tũkerũhia mĩhĩtwa itũ na Ngai na tũkĩredeemwo kũrĩ maũndũ marĩa hihi tũngĩenda kũredeemwo kũrĩmo nĩguo kanitha witũ nĩ tũkawohorithia thirĩ ũrĩa wĩ naguo wa parish hau tũkinyĩte mbeca iria ciendagwo nĩ tũcigaĩte thĩinĩ wa district na o district nĩ ĩgaĩirwo mbia ciayo na district okorwo na zones nĩ magaĩte thĩinĩ wa zone ciao nĩgetha mweri wa tũgĩkinya mbeca iria tũgaĩirwo district mbeca iria tũgaĩirwo nĩ tũgacirehe na tũgoka na district nĩgetha tũkirie thirĩ ũcio koguo members wona wakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno arĩa matakinyĩirwo na arĩa makinyĩirwo rekei tuoye ũndũ ũyũ na njĩra ya gũtĩa Ngai tuge Ngai nĩ akwĩyethera na Ngai nĩ akũmũhe nĩgetha mũhote kũrehe indo icio mweri wa Gatũ na tũkũre thirĩ ũrĩa wĩkuo wa parish nĩgetha tũhote kuohorwo gwĩka maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ koguo nĩkĩo maraigua andũ magĩcemania ona arĩa matahetwo arĩa mataigua macemanio ũmũthĩ nĩ mabangĩte gũcemania nĩgetha marĩre ũrĩa makũhota kũrĩici mbeca icio cia mweri wa Gatũ members Ngai mũrathime mũno mũkĩrutanĩria kuohora kanitha witũ na ithuĩ tũgakohorwo mweri wa Gatũ mũhunjia ũrĩa warĩ gũkũ Sunday nĩ atũria ũhoro wa nĩ tũkũheo tũkandi our secretary nĩ aruta wĩra ũcio Sunday kũrĩ kandi tũkaheo na bahasha na kandi ĩyo ĩgakorwo twandĩkĩte tũtwĩkaga sana mweri wa kana hingo ya Thanksgiving nĩtwĩkaga ũguo mũno mweri wa kana no mũhunjia ũrĩa warĩ kuo Sunday na ngwĩciria Ngai ateithia nĩ hihi twakorwo nake tondũ arĩ thĩinĩ wa ratiba ĩrĩa parish ĩbangĩte among arĩa magoka kũhunjia hĩndĩ ĩyo ya covenant renewal no korwo hihi gũkũ nĩ kũhiaga agĩtũmwo kana hoke ũngĩ no just in case o ũrĩa wothe ũgoka nĩ tũkaheo kandi Sunday ĩrĩa mũhunjia ũcio aprifaga Reverend Moses Ndegwa twandĩke mwena ũmwe nĩ tũkandĩka maũndũ marĩa tũngĩenda Ngai mwaka ũyũ atũhingĩrie December ĩgĩkinya marĩa tũkarũhia tũgĩcokeria Ngai ngatho naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ tũgakorwo tũkĩandĩka maũndũ marĩa tũkwenda gũtigana namo na Ngai gũtwohora tũcoke tũciru bahasha icio inengerwo mũtungatĩri ũrĩa ũrĩthiaga gũcihoera na mũnabii ũcio wa Ngai no akamũigua na agatũhingĩria marĩa mothe twakorwo tũkĩbatara koguo kuma Sunday nĩ tũkaheo kandi icio na bahasha members nĩgetha mweri wa Gatũ tũgacicokia na ũrĩa tũrabatara Ngai mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere gũtungatĩra Ngai na kũmwenda mũno makĩria njĩtagwo Joseph Ngũnjũra Maina na Kristo nĩ mũhonokia wa moyo wakwa Ngai mũrathime mũno macio mothe nĩ maitũ mothe mathomo nĩ maitũ we woe ithenya rĩaku harĩa ũkũhota Mwathani Ngai anenehe nĩ tũkugua mathomo maitũ marũmanĩrĩire tũgĩthomerwo nĩ athomi aitũ ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Emma Kĩrungu Akorintho wa mbere 9 kwambĩrĩria 6 nginya 11 rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Joyce Gary kuma Mariko 12 kwambĩrĩria mũhari wa 41 nginya 44 karibuni Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Akorintho wa kerĩ 9 kũrutia 6 ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini nake ũrĩa ũkũhanda nyingĩ niwe ũkagetha nyingĩ mũndũ o mũndũ nieke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana ta arĩ kũringĩrĩrio araringĩrĩrio arute nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete nake Ngai ahota gũtũma mũtũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbatairie cia
ta mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa agi. Ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene, nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhagie na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ, mathomo maitũ nĩ megũthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Emma Wanjikũ, na nĩ ngenagĩra Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũgũthoma ibuku-inĩ rĩa Mariko kuma mũhari wa 41 nginya 44. Mariko 12 kuma 41 nginya 44. Ningĩ agĩikara thĩ athengereire harĩa hekagĩrwo kĩgĩna, agĩkĩrora o ũrĩa kĩrĩndĩ gĩekagĩra mbia kĩgĩna-inĩ kĩu, na andũ aingĩ arĩa marĩ itonga magĩkĩra mbia ciao nyingĩ. Na gũgĩũka mũtumia wa ndigwa mũthĩni, nake agĩkĩra tũthendi twĩrĩ tũrĩa tũiganaine, tũrĩa tũiganaga mbeca ĩmwe. Nake agĩta arutwo ake akĩmera atĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũtumia ũyũ wa ndigwa mũthĩni nĩ ekĩra nyingĩ kũrĩ andũ arĩa mekĩra mbia kĩgĩna-inĩ, tondũ acio othe nĩ mekĩra mbia nĩ ũrĩa maingĩhĩtie, nake nĩ ekĩra indo ciake iria oima nacio ciothe, nĩ ũrĩa akiarĩte na nĩcio mũthithũ wake wothe. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Jesgare, Mwathani agocwo. Rathime nĩ gũtũthomera wega thomi aitũ, nĩ tũkũrũgama ithuothe. Praise and worship, matuhe praise tafadhali. Kila mtu asimame. Praise and worship. Namuna tota nariage, nakeni ajoe rere tamoe, nete kedu kia kegoro, ikamuotiga niya koibade, nete kedu kia kegoro, nakene kera ine sakayo, moero meya nikedu kega, kore datu na kore veda. Nikamoti
mbere yaku mwathani rucini ruru ruo mothe tugigucokeria ngatho ona tugikwambararia ni undu wa wega waku uturumbuitie ugatumenyerera thiko mugwanja irikitie guthira na ruo rucini ruru ruo mothe ugaturirikana na ugaturehe giikaro giki gitanitio na ritwa riaku nitugwitite ni utuiguite nitukuhoete ni utuiguite na riu tukiigua kiugo giaku nitukwenda gugwita Ngai nigetha uke mwathani utwaririe nayo ndumiriri yaku Ngai igie na haguikara theinie wa ngoro citu mwathani Ngai witu roho ria ukaga ukoya meciria maitu ukamatwara mwathani Ngai witu kuraihu nitukwenda kuregana naguo theinie wa ritwa ria Jesu na nigetha mwathani Ngai witu ndumiriri iria utuhaririirie mwathani rucini ruruo muthi utwike wa kwaria na ithwe na gucemania hamwe na ithwe kiugo giaku gigithie na mbere mundu wothe ungikorwe murwaru Ngai wehonanagia tamburukia guoko gwaku umuhutie tugithie na mbere ni kuri nangi mokete matitikete maundu maritu maria makoretwo makigerera makaga gwa gutwara magarehe kanithaine na mbere yaku muthenya uyu wa umuthi twagweta Ngai witu ucemanie na ibataro ria o umwe witu kiugo giaku gigithie na mbere theinie wa ritwa ria Jesu cerera o umwe witu ariria o umwe witu lathima o umwe witu na twarikiriria Ngai no tugugucokeria ngatho na no tugukwambararia na ni theinie wa ritwa ria Jesu twahoya ona ninge twacokia ngatho amen Bwana asifiwe maritwa makwa njitagwo Daniel Karuga wa Mburu Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ngona guoko gwake ngona hinya wake iguru riakwa na undu umwe ndirera mwathani ni athi na mbere na kunjika wega athi na mbere na kundongoria naguo hinya wake ukorwo uri hamwe nanie nikoretwo ngirutana kuma Thursday Friday na ira na umuthi ndikiri guku koguo igwa mugambo wakwa ni kwaria njaritie njaritie muno nitugucokeria Ngai ngatho ati Sunday no twari hamwe na inywe aria twari na inywe thaa 8 na njokerie mutungatiri wanyu ngatho chairman na thuri niko ni request ono muthi njuke nigetha tutuike akwaria na gucokaniria hamwe na inywe na ninjue Ngai ni egutwika wa gutuonekera Ngai ni egutwika wa guturathima na kuo guoko gwake ni gugutwika wa gukorwo kuri hamwe na ithwi njiraga andu ngamera hindi iria ukwiona no geciria ukeciria ni ati we Ngai ni akwendete Ngai ni akuwi Ngai ni akurumbuyagia na guoko kwa Ngai ni gukoragwo kuri iguru riaku ni maundu maingi mathiaga magoka theinie wa miturire itu mamwe mago turaga ngoro ona mamwe mago tuma twiyurie ciuria hindi kurare ruhuho runene na ndi gwakwa nja ngicuthiriria miti i hau hakwa na hindi iria ndonire ruhuho ruu rukihurutana muti umwe wari muraihu ngiona wahurutwo ni ruhuho ngiona tokugwa ngiona ni uthire muno na ngianjia kuiga woi muti uria ngigwa no riria ruhuho rwathirire muti ucio kirugama ona ndungiuga ni uri wahurutwo ni ruhuho miturire itu ni tuthiaga tugacemania na iondu na maundu mamwe magatuinamia mamwe magathukangia maundu no ruhuho no ruthiraga Ngai agakurugamia ona ukariganirwo he hindi wanainama Bwana asifiwe kwoguo ni twihokete Ngai utuinamuraga hindi iria tukuinama ni arungaga maundu maitu hindi iria Bwana asifiwe tukwiyuria ciuria na tukona ta tutiganeirio na tukona Ngai ringi hihi tari haraihu na ithwi no mwathani akoragwo ari theinie witu agiturutira wira
agitwarana hamwe na ithuĩ tugathi na mbere na kuona wihokeku wake na wega wake. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũkũmbĩte nĩ akũĩ, Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ agwĩciragia, ona nĩ akoragwo agĩtwarana hamwe nawe. Koguo maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩgera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega kwĩhoka Ngai, nĩ wega gũcũthĩrĩria Ngai, na Ngai nĩ egũtũũra arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩraga andũ na ngamera atĩ angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũmwe wa mwanya waheirwo nĩ Ngai, Bwana asifiwe, nĩ kwa mbere kwĩmenya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩĩtĩkia ũgacũthĩrĩria Ngai ũyũ, ona ũkamũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa meciria. He kĩndũ twĩtaga the power of thinking, atĩ rĩrĩa tũrĩ nyũmba ĩno tũgakorwo tũgĩciria na tũkĩmenya atĩ twacũthĩrĩria Ngai ũyũ nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũria meciria maitũ. Na nĩkĩo njũragia indo nĩ aigana aitũ tuokera rũcinĩ tũririkanaga kũhoya Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe meciria. Ũgathiĩ ũgekora wĩna hakiri ithano, na niĩ ndĩna hakiri ithano, no ngĩnjũria kana nĩ hũthagĩra ciothe, rĩngĩ ciakwa ona ndihũthagĩra meciria mene. Bwana asifiwe. Ta njũrĩrie ũcio mũriganĩtie, we ũhũthagĩra meciria mau? Ati ona gũka kanitha ũmũthĩ nĩ kwĩrwo wĩrirwo na waririkanio nĩ tũthiĩ nyũmba ya Ngai, atĩ meciria maku wamaigire kando ũhũthagĩra mene. Bwana asifiwe. Ati ona gwĩciria ũhoro wa wĩra, wonaga mũndũ anjia kwendia iratũ, ũgathiĩ kwendia iratũ, ũkona thiĩ aiga biacara ya hardware, ũgathiĩ ũkaiga hardware. Na no gũkorwo meciria maku na ũngĩtĩkĩra kũmarutithia wĩra nĩ megũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe. Koguo we wĩna meciria maku na niĩ ndĩna meciria makwa, atĩ tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha rĩrĩa tuoka gũkũ nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai, rĩrĩa tũramũtungata kũrĩa district iria tũtungataga, rĩrĩa ũkũhũthĩra kĩheo kĩu gĩa gwĩciria, maũndũ magathiĩ wega, maũndũ magaikara wega, na Ngai agatuĩka wa kuonekana mũtũrĩre-inĩ witũ. Bwana asifiwe. Njĩraga andũ ngamera hĩndĩ twarĩ tũcemania na mũthuri wa kũrĩa Mayaihi, na twacemanagia mũkawa wa Kikwetu kũrĩa Gĩkũyũ. Na rĩrĩa niĩ ndathire kuo, tweranĩte tũcemanie thinashara, no thinashara ĩgĩkinya, it was on a Sunday, nĩ ahoretie thimũ, kuoguo ndingĩahotire gũcommunicate nake. Thinashara ĩgĩkinya tũtiraranĩria, thaa ĩmwe nĩ nginyire ndiramuona, na rĩrĩa thaa igĩrĩ yarorire ndakarĩte nĩ kũrigwo nĩkĩ ngũheo appointment na tuokaga gwĩciria ũrĩa tũkũrutithania biacara, na ndaroya thimũ, nĩ ahoretie thimũ na ndaroka. Nĩguo hokire athuri atatũ na magĩikara hau harĩa ndarĩ metha ĩyo ĩngĩ, na makĩanjia kwaria ũrĩa maroya andũ makamatwara, ũrĩa moete dinner yao tondũ nĩ akũrĩa P.C.E.A mamatware Mombatha. Na rĩrĩa marĩtie, thank you chairman, na rĩrĩa magĩcokanagĩria ngĩigua maiga atĩ megũkĩte gwetha mbathi na nĩ maga tondũ nĩ mararĩhio goro. Na niĩ ngĩũkĩra kĩrĩa harĩa ndarĩ tondũ ndakĩrĩ o wiki, ngĩmakora ngĩkĩmera Mwathani agocwo, nĩ ndaigua nĩ mũgũkĩte gĩikaro gĩkĩ gũcaria ũhoro wa mbathi, na mũtige thĩna, rĩu mbathi ndĩna cio, mũkũrĩha ũrĩa mũkwenda, mũthiĩ Mombatha na ndĩmũcokie mũrĩhe ũrĩa makĩndora makĩnjũria haiya. Koguo gũtũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ ithuĩ? Ngĩmera ĩĩ nĩguo. Magĩkĩnjĩra mũthenya ũyũ ũngĩ wa Monday thaa 4 ngathi kũrĩa P.C.E.A kũrĩa Kabete, nĩgetha tũgacokanĩrie ũhoro ũcio ũrĩa mbathi ngakĩmanengera. Na mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 4 nĩ ndathiĩte kũrĩa Kabete P.C.E.A na ngĩgĩkora mũtungatĩri na andũ arĩa maorganizaga, na magĩkĩnjĩra we nĩ ũracemanirie na athuri aya, na mbathi ciaku tũracienda mweri 26, 27, 28 and 29. Na thutha wa gũcokanĩria watũne mbathi tũgathi tũtũre nacio kũrĩa Mombatha, tũcoke tũgĩcicokie. Nĩ ikoneka thikũ icio? Ngĩmera ĩĩ. Makĩnjĩra marathiĩ andũ 147, na kuoguo
ngoro na bathi cingeigana andũ 147 ngĩmera ona mũngĩkorwo mũrĩ aingĩ niĩ Ngai nĩ andathimĩte na ngari tondũ nĩ njũĩ ciothe cia bara as far as wĩna mbia nĩ ciaku. Koguo ngĩgĩcokia ngatho ngĩkĩmera hatirĩ na thĩna bathi ndĩ nacio. Magĩkĩnjĩra mweri 26 thinacara ya rũcinĩ bathi korwo ho, ngĩmera hatirĩ na thĩna. Niĩ ngiuma kuo wĩra nĩ muoneku no bathi ndirĩ. Ngiuma hau ngĩthiĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa kwa bathi ngĩcaria bathi iria ũrĩa wĩna bathi njerũ na tũkĩaria na mũthuri ũmwe akĩnjĩra bathi ciake kuma Gĩkũyũ gũka Nairobi iraragia 12,000 na tondũ ndĩrathiĩ Mombatha cia gũkua andũ 50 ekũnengera o bathi mũthenya na 15,000. Koguo thikũ inya 26, 27, 28 and 29 nĩ 15 times 4 nĩ 60,000. Agĩcoka akĩnjĩra nĩ ũkuongerera 15,000 cia maguta. Koguo akĩnjĩtia o bathi 75. Na tondũ nĩ bathi ithatũ ndĩrenda ikuwe andũ 50 tondũ ciakuaga andũ 147 tũgĩkĩrĩkanĩra mweri 26 thaa 11 cia rũcinĩ bathi korwo iharĩrĩirio nĩgetha ngacioya tũthiĩ kũrĩa P.C.E.A Kabete. Ũngĩonire nyumĩtwo thutha nĩ bathi ithatũ ithambĩtio ikaharĩrio. Nĩ mwamenya nĩ tumagwo nĩ maũndũ matarĩ maitũ thutha andũ makona tarĩ maitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa twagĩkinyire kũrĩa P.C.E.A o bathi yaingĩragwo nĩ andũ 50 na thutha wa kwaria kĩama kĩoigĩte o mũndũ akerĩhĩra 2,000 gũthiĩ na 2,000 gũcoka. Nacio bathi itũre ciao thikũ icio. Koguo o mũndũ arehaga 4,000. Rĩu ngari ya andũ 50 ndoyaga 4,000 maita 50 ngoya 200,000 tondũ 50 times 4,000 nĩ 200. Mwene bathi etereire 75. Niĩ ngũrĩa nyingĩ gũkĩra mwene bathi. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ngĩinũka mwathani agocwo ndainũkirie 125 times 3 374 ndatigirwo ngĩrĩa tondũ na niĩ ndirĩ wa Mombatha. Hũgũkĩra ũcio mũriganĩtio mwĩre hũthĩra meciria. He kĩheo ũhetwo nĩ Ngai kĩa mwanya na kĩheo kĩu no mũhaka ũmenye we wĩ wa mwanya nĩgetha rĩrĩa ũrarũgama na rĩrĩa ũreciria ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩciria atĩ wĩcirie ta mũndũ ũcio ũngĩ. Ta makameciria maku no matware kanitha ũyũ kũraihu. Ta makameciria maku no magarũre mũtũrĩre waku ũtuĩke ũngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ wamenya no gũkorwo biacara yaku ĩgũthĩnagia nĩ tondũ waigire meciria maku kando. Bwana asifiwe. Ũkĩanjia kũhũthĩra ma mũndũ ũngĩ ũgagĩkĩgĩa na thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre. Njũkĩte gũkwarĩria nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa tũngĩka Ngai witũ atuĩke wa gũtũgarũra na nĩgetha mwathani acemanie hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe. Ngai nĩ akũĩ. Ngai nĩ oĩ kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo. Ona Ngai nĩ oĩ meciria marĩa ekĩrĩte thĩinĩ waku nĩ meciria manene, nĩ meciria mangĩgũtwara kũraihu na nĩ meciria tũbatarĩtio nĩmo. Nĩkĩo wĩ gũkũ kanitha ũyũ nĩ tondũ Ngai nĩ oĩ kĩrĩa akũheire nĩ kĩbataranĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Bwana asifiwe. Na ndũkanaire meciria maku o ũrĩa marĩ. Ngai nĩ atuĩkaga wa kũmarathima. Ngai nĩ atuĩkaga wa kũma-expand ũtuĩke mũndũ ũngĩ wa mwanya na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũramarutithia wĩra makoragwo me ma mwanya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. The power of thinking. Tamaka no ĩtũgarũre. Tamaka no ĩgarũre district citũ. Tamaka ona ũrĩa ũreka Ngai no atuĩke wa kũũrathima na kũ extend. I wish nĩ topic yo ngũhunjagia.
ngagikwira na ngagikwirira we haria uri tiho wagereirwo ni gukorwo ungitikira kuhuthira meciria no uthie the next stage. Bwana asifiwe, mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ni tondu Ngai ni agucuthagiriria, Ngai ni akoragwo ena mwihoko nawe, no we ni wĩiraga, we ni uthiaga ugekora ati maundu maingi uragerera ni maragutindika. Bwana asifiwe. Ni nguririkana ndoima mucii na ni ta kuhitania twahitanirie na aciari na ngikihana ni ngukirwo ngithie haria ndathire ngihingura nduka, na riria ndathire ngihingura nduka, that is back 1992, na nduka ndinahingura ni kwenda ndathi Dan tumwitaga Wagio kana mami wa Njeri akine nyumba yake tondu ni athamite, na ndakimwirite uria wothe gwagithie na ngimwira ndire na mbia kinya cia gukombora akinjira ni ekunjetera kinya riria ngona. Na riria ni ndathire ngikioya nyumba iyo yothe yari na bedroom ithatu na imwe yarorete bara, ngiona ino irorete bara no ndimitwe nduka, na tondu ni hari na mathirefu hau ngikimuhoya mathirefu nigetha njake shelf cia gukendia nduka ino na ngijitikiria, na tondu ndiari capital na ndiendetie nduka. I was faithful to my business. Ndokagira utuko ngamihoera thinashara ngamihingura ngatinda ngiendia nothing kuma rucini rwa thinashara kinya thaa ithatu cia utuku, no ni ndaigagirira moko shelf itari kindu ngacirutira uira. No mothe mutari na indo mwihaririei, indo no iriuka. Ngiendia kindu hatari mweri wa mbere, aciari magithi kwi makianjia kwirwo mwana wanyu ni agurukire tondu endagia kindu hatari. Ona ni moda mama moka manjira ni nyitirwo ni depression ngona ta ndi nayo tondu gutire mundu nomo ungiendia kindu hatari kuma rucini kinya hwaini. Ngiendia kindu hatari mweri wa keri, ngiendia kindu hatari mweri wa gatatu. Ndirikanaga mundu wa mbere kunjiguira tha na kuone ciringi 50 iria ndagurire ko, no mundu wonaga mundu uyu reke ndimuneone gikombe gia cai tondu na ringi ndiakiriaga, na ngikigura ko, na ndokire ngikira uguo ciana cioka ngiciira Ngai ni mwihokeku, indo ni iranjirie guka. Bwana asifiwe. Na indo ici ni kuheo hetwo, ona ni kuheana ndiraheana. Kuoguo ngakinengera ciana thwiti ngaciira thiei mwire acio angi nduka ya karuga ena indo na ni kuheana araheana. Thiete kuhunjia kuria kanitha wa P.C.E.A Kahuho githomo ta giki na ni kuhonokiru na andu 19. Ngikimera uria ndina nduka nene uria iragurwo tondu ni ndamionaga thiini wa witikio. Tukiuma githomo mutumia umwe akingora akinjira my sister ni ahingurite wholesale hari uthiru na no nguhoe umuguragire. Ngikimura hatire na thina as far as ni ku agree na my conditions. Kinjira ni kwaria nake gutiri undu ategwitikira. Koguo muthenya uyu ngimande tukirana tucemani haria Sabesi nigetha tuthii uthiru, na tondu ni nothing ndirakendia ndiakiri na thina, no guthii ndathire ngimuoya tugithii haria uthiru. Na riria twakinyire haria uthiru ngicothereria nduka ngiaria na mugambo munene, Ngai kawandehe kwe nduka nini gukira yakwa. There is power of word. No muhaka makie mundu na ciugo nigetha onewe ukire okuo. Mutumia no ngiona ni astuka na ndora kidora ria keri na gatatu ngicoka ngikira uyu wakindehete na ni sister yake, ai nduka yakwa nini neguki uyu ne kuhota kuri supply na indo. Nake agicokia kinjira ndukana make mwanake ndina thito nene gutire kindu ukwaga. Ngigicoka ngikimwira ni condition ire ndirerete mutumia uyu no imwe tu, na agwo indo ngathie ngendia ngarehe bia thutha-ini ni ugwitikira. Na tondu ni onire mundu akiri na nduka akinjira ndukamake urehetwo ni sister yakwa indo ciakwa itingira. Ngimwira rori ikirehwo mitu 5 ya ngima mbiro ithano cia kilo 1 tugikira rori ikiihura
rĩrĩa twainũkire niĩ ndĩrathiĩ ngĩcokagĩria Ngai ngatho atĩ no ũmũthĩ ũtarĩ rũciũ rwaku o kũrĩa Ngai akagera no akakũrathima. Bwana asifiwe. Andũ no magwĩte na magatue marĩtwa na moige nĩ wanyitirwo nĩ depression na moige wĩtĩkĩtie Ngai na njĩra ĩtagĩrĩire. Mwathani agocwo. Makariganĩrwo Ngai witũ oka nĩ oka na Ngai angiuga ndegũtũmana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mandatũmanaga. Rĩu twagĩkinyia indo ngĩmenya ndahingũra nduka mekuna gũtirĩ ngĩmera indo cigwo thĩ tondũ ũrĩa wĩna cabi ndakĩrĩ kuo. Indo cigĩkĩigwo ngari ĩgĩthiĩra. Mũthenya ũcio ndigwĩciria mũgũga kwĩ mũndũ tamenyire nduka ya Karũga nĩ yoka indo na tondũ ndiakĩrĩ kinya na ratiri sukari ndathimaga na gĩkombe. Woyo ũguo geciria ũcio nĩ kuota kumbe ũrekĩra mũingĩ. Andũ othe kuma Kĩamba makĩanjia gũka kwĩ nduka ya Karũga. Ngĩbũcwo kwandĩka andũ atatũ nduka ĩyo ĩrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ kuma 1992. Rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkwanjia gũtũmĩra meciria maku nĩ maũndũ maingĩ ũgũcũthĩrĩria wone ta megũkuna magũrũ. No wehoka Ngai. Bwana asifiwe. Njĩraga andũ faith is holding nothing, trusting in nothing till that nothing becomes something. Ũgetĩkia kĩndũ hatarĩ ũkanyitĩrĩra kĩndũ gĩkĩ hatarĩ kinya rĩrĩa Ngai agekĩra. Mwathani agocwo. Niĩ nĩ njũĩ harĩa Ngai andutĩte na harĩa nginyĩtie. Mwathani agocwo. O nawe ũrathikĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ njũkĩte gũkũũmĩrĩria na gũkwĩra wĩ wa mwanya. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩmwĩraga na ngamwĩra wĩ wa thogora. Mwathani agocwo. No tiĩ nĩwe gĩthondekwo no ta tũratathi tũrĩa tũngĩ no ũtiganu wa karatathi gaka na tũrĩa tũngĩ nĩ thogora wako nĩ value yako. Hũgũkĩra ũcio mũriganĩtio mwĩre we wĩna value. Nĩ tondũ karatathi gaka na mũngĩcemania nako bara ndũngĩgatiga nĩ thogora wako. O nawe nĩ ũndũ wa thogora ũrĩa Ngai akũhete ta makaona andũ mangĩgũtiga nĩo mena thĩna. Nĩo mena thĩna we ndũrĩ na thĩna tondũ Ngai nĩ akũĩ. Mwathani agocwo. Mathĩna nĩ megũka no thogora waku ũrĩ ho ndũngĩiyĩka. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. We wĩ wa mwanya nĩ tondũ rĩtwa rĩaku Ngai akĩrĩũĩ. Ta makakinya marĩa ũragerera Ngai nĩ amoĩ tondũ wĩ wa mwanya. Bwana asifiwe. Andũ makũhĩtũka o nĩo megũtigwo makĩũria twatiga mũndũ wa goro ũguo nĩkĩ na nĩ angĩatũteithia. Mwathani agocwo. Andũ no moige ndũrĩ gwĩkĩraga ta bendera blue red black white no gũtirĩ kũndũ megũgũtwara nĩ tondũ thogora waku ona maigua wĩiru ũrĩ o naguo. Bwana asifiwe. No thĩna ũrĩa ũkoragwo kuo nĩwe kwanjia gwĩthũra na wĩna thogora. Hĩndĩ ĩrĩa wanjia gwĩcokia ta makanonia itarĩ wĩra arĩa angĩ me wĩra. Ta makano ũtino ĩngĩanjia kuga ndĩ wa 200 na ndirona bata wakwa tondũ he noti ĩngĩ ya 500. Ngai ndanyendete tondũ ona nyũmba ndĩ 200 acokire akĩũmba noti ya 1000. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩcokia hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩaga hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩthũra ta maka. Bwana asifiwe. Ũgũtuĩka useless. Atĩ ona andũ macemania nawe ona wĩ wa thogora marona kĩndũ gĩthũrĩte kĩndũ kĩnyararĩte atĩ Ngai agĩũka na irathimo ciake iroka igakũhĩtũka igathiĩ mũgũga gwĩ Karũga. Ta njũrĩria ũcio mũriganĩtie wĩnyararĩte nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩnyarare? Nĩkĩ gĩtũmĩte wĩcokie? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũtinde ũkiuga ndũngĩhota? Mwathani agocwo. Nĩkĩo njũkĩte gũkwarĩria tu nĩgetha wĩiyũrie. Bwana asifiwe. Atĩ ũmũthĩ no ũgũkorwo ndũrĩ no rũciũ ruoka nĩ ũkagĩa. Ũmũthĩ no ũgũkorwo wĩ mũkombori rũciũ we ũgakorwo gĩkomborithia. Mwathani agocwo. Andũ monaga wĩ mũhoi
ati hindi ria wathie kuhura hudi andu monaga thina uria ni woka no rucio acio monaga wi thina makoiga uyu riu niwe muheani. Bwana asifiwe. Nduri muhoi hindi ingi wikunjure ucokie thogora tondu thogora waku uri onaguo. Bwana asifiwe. Njiriro cio muriganitie wikunjure ni njagirwo ni gwikunjura ni njagirwo ni gwitamborokia ni tondu thogora uria ndinaguo. Bwana asifiwe. Gutire kundu uguthie ugutura hamwe nanie nake Ngai akorwo akinyonekera mahinda o mothe. Bwana asifiwe. Kwe mweri wa July last year tugithondeka harambe yari nene kuria gwitu EGM yari ya development ni undu wa mawira ma development maria makiri kuo. Na riria twagithire na tukihariria ni ndari chairman hedeo last year na ndakiri mugendi na kwi mweri mweri wa mugwanja ngiuga ni nguthie kuria Gikuyu nigetha thie njoe besha iria ngarugama nacio mwerinya. Na riria ndakioire ngari yakwa ndorete kuria Gikuyu kuma Muguga gukinya haria Gitaru nigetha hure koneyo nigetha ngirore kuria Gikuyu ngari yari njeru Mercedes ikiuma na guku Wangige na ikihura na o wega igiikia ngari yakwa bandiria na we githie bandiria ingi. Na riria ndarigirwo muthuri ucio niki angutha na njireo ngiuma ngari-ini yakwa tondu na ndakiumaga na ngithie ngikora ni kamwana kanini ka form 3. Na riria koimire ngari gakinjira dadi ndekera ndikwendaga gukugutha ngimuria na niki uratwara ngari na hinya oguo ni maitho otari akinjira ehe ngari ino ni kuia ndaia ya baba ona ndoi ndi nayo nigetha njoe mundu twinake guku tuthie kuria Gikuyu njoke ndimuinukie baba tanacoka. Riu ni ona tiwe uramakia ni baba. Na riria ndagicuthiriirie ngari nigetha nyone uyu gukuitwo uyu ratuma ngari thi ikihuranaga ngikora muiritu uria kuno bigiji araria nyondo cieja ciero cieja ngiuga ona nie ikorwo nyuma hau ndege go concentrate na kuria ndirathie concentrate na kiria nguite ona ni ngithie ngicihuraga. Ngikimura ndakurekera ngihura ngari bisha na nie ngikioa ngari ngatware igagithondekwo. Na ndathire kwi makanika ngari yayo yakirihure wega tukirikanira uria ekundihia na ngimura ni ngenda guthii nayo kanitha muthenya wa Sunday tondu ni Friday mathaa ma thaa 8 amithondeke hindi nigetha thaa 10 ngamiyira nigetha ngithie kanitha ndikanathie njonokete mugeni wa gitio mundu turaga chairman wa kanitha oke atari ngari kari kikurathire nigetha humbire giconoko gia gwathi kanitha-ini moko matheri maguru matheri ngikimwira agithondeke na ihenya nake njetia deposit ya 30 na iria ndamunengerire na nie ndire na thina koguo njetia 30 ndathire obengi ngiruta 30 iria ngaruta Sunday imwe ciacio ngioya ngitwara nigetha igathondekere ngari ndikana sambe Sunday guthie maguru. Na ngithie muthenya uyu ungi muthenya wa Sunday thaa 10 twarikanite ngikora ngari ni thondeke wega muno koguo deposit BIC ngiciatigarite 20 ona ndirathina o iria ngatwara Sunday hatakiri mundu turikanirite nake nicio ngatwara ngiruma ngiri ngitwendi ngimunengera na ngimura ngari ino ya thakara ona gukira uria irari mbere wetana guthwo na ngioya ngari ngenete na ngimucokeria ngatho guthie nigetha riu nyume haha Gitaru nyite highway no yumite Nairobi kirori kiari mbere yakwa gikiaga bureki gikenjia gucoka na thutha na hatiri handu ngurira gigiuka ningi gikimendera wega kuma haria mbere nake mwene ngari mwene trere wagiuka akenjira we niwe wanyingira ukunguhagiriria niki ukwenda atia na hindi yo ndi handu hatite ndingihota kwiruta agigiuka andu magikinduta uria makindutire na mwene bathi ngari ngimura aikone ndi na mahitia githie
na agithia kindiga ngari tugicoka tukimitwara o kuria irathondeke ona ndaika ithatu tithiru kuma yoima kuo na riria uria wathondekaga onire yoka thuku gukira mbere akiuga bwa kijira Ngai korete indo cia Ngai tondu ndagika ithano itinathira na ndiramura ngari ino ndirende thondeke nigetha ngathi nayo Sunday riu gicambio kiria itendaga ati nguthie uguo niguo ndathire Sunday nikuoya indo imwe ciakwa cia Ngai ngaruta mawira makwa na ndiuĩ nĩ aigana gatagate gaitu maragerera maithori-inĩ maragerera maũndũ maritũ nĩ tondũ indo imwe mũcetete apart nĩ cia Ngai nĩ cia kũnengera Ngai nĩ cia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũhothi wa kawaida tũcirengete tũgacingĩria maũndũ-inĩ maitũ makaharagana nĩma nĩ ndathondekithirie na mbia ndorotithĩtie nĩcio ngaruta kanitha-inĩ mweri 4 na harĩa ndacikirie nĩ maĩ cianyuire nĩ kũra ciorire tondũ itiarĩ cia wĩra ũcio ndacikĩtie thĩinĩ wacio na ndiũĩ nĩ kaigana na nĩ igana gatagatĩ gaitũ ũmũthĩ business ciao itiraikara ũrĩa kwagĩrĩire tondũ we ndwarĩ na thĩna ũtakarũga wonire biacara yathiĩ thĩ kĩrĩa ũngĩarehete gĩcunjĩ gĩa 10 ũgĩthiĩ ũgĩikia we harĩrĩirie gũka gũcokia ngatho na nĩ mwarekanĩire na Ngai kĩrĩa ũgũcokia ũkĩona mwana nĩ aingatwo cukuru koguo ũgĩthiĩ ũgĩcerehũra imwe werĩte mwathani nĩ ciake ũgĩthiĩ ũgĩcikia gĩthomo-inĩ nĩkĩo mwana ataiguaga gĩthomo nĩ aigana itũ tũrarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtukania indo citũ na cia Ngai ũgekora we gũtirĩ ũndũ waku ũgacagĩra handũ ha Ngai arathime kĩrĩa waigĩrĩra moko nĩ ta kũharagana kĩharaganaga ũkagĩra ũtukũ kũhoya na gũthaitha Ngai nĩ ũrĩa maũndũ maku maikarĩte ũrĩa maikarĩte no ndũmenyaga kĩrĩa kĩrakũrĩa werĩire Ngai matu-inĩ na warĩ wika o toguo ndarĩ wika no kĩmenya gũtirĩ na thĩna indo ciaku nĩ ũgũcioya ũcikie ũgũre nguo tondũ na mũndũ nĩ agũraga nguo nawe ũgĩũkĩra rũcinĩ kũhũra bathi ĩkahĩa ta ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie nĩ maũndũ maku maigana mathũkĩte ũtekũmenya ũkagũra nguo njega no ũgĩthiĩ kũmĩhũra bathi nĩ ĩkire atĩa ĩrĩirwo he mũndũ ũngĩ ũratukenirie atĩ agũrĩte thuti njerũ agakora nĩ ndĩe nĩ nyenje gatũmwo nĩ Ngai to ti ngoma wamĩtũmĩte ĩkarĩwe gekĩrwo kwaca ĩgekĩrwo irima handũ andũ othe mekũmenya nĩ njerũ no indo iria irathondekirie ithirie itiumĩte kũrĩa ciagĩrĩire so ngakĩenda gũkwĩra na gũkũririkania hĩndĩ ĩrĩa tũgũka gũkũ nĩgetha Ngai aigue mahoya maitũ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya maũndũ marĩa tũreka Bwana asifiwe nĩ maũndũ ma mwanya nĩ maũndũ tũgwĩka Ngai agatuĩka wa kũmaigua na nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũrathima hĩndĩ yothe tũrameka Bwana asifiwe mwathani agocwo ndĩrenda kuga atĩa kĩndĩmunia illustration my friend nĩ ũnjũĩ ũkatũthomithia andũ aya ũyũ nĩ my teaching aid Bwana asifiwe mwathani agocwo ndũkĩambia mageithie Bwana asifiwe mwathani agocwo amen nĩ teaching aid nĩ kuonania nĩ part ya kũrutana nĩgetha mũnyite ũrĩa ndĩrenda kũigua no rikĩre thĩinĩ wanyu mũtikanariganĩrwo so mũthuri ũyũ tũtiganaine ithe ndirĩ mũraihu kũmũkĩra nĩguo na nĩ he maũndũ marĩa ena monie itarĩ no rĩ mũthuri ũyũ rĩ arĩ ona thogora wake na niĩ ndĩ na thogora wakwa Bwana asifiwe nĩ tombe itũmũhe thogora ena thuti mĩhei bei mĩhei bei nĩ example nĩ practical ngiri 30 nĩguo ena kĩratũ kĩhei bei ngiri 10 cigoka 40 nĩguo ena tai na ena shati cihei bei ona thaa ĩho cihei bei ate cigana haya ngiri 10 nĩ practical tũreka mũthuri ũyũ ena wallet to nĩ egũkĩhotha tiga kuonia andũ haya wallet na kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩ mbia cigana
30. Haya, wina indo andu ni marakurutira wira. Haya, my friend ena thimo mihei bei 30. Thimo yake ri ena M-Pesa. Ta weciririe mundu wina cash 30 riu M-Pesa ina bia cigana. He mundu aiga 150 niguo. Haya, muthuri uyu ri ena tukuo tungi thiini tuhei bei. Thogithi musibi uguo. Ne practical ne guthoma turathoma. Totue ne ta ngiri ta 10 neguo. Koguo komuona uguo ri ona tumuhete bei raithi ri ithe ti ngiri ta 50. Koguo akeingira haria Ngai onire 50 yaingira. Akeingira haha uguo Ngai haria mbere tondu Ngai kuria atwetereire aigue mahoya maitu onire 50 yaingira. 50 no ngegeikaraga na uko thutha 50 asa 50 oka Ngai amenya bas kuringana na uria ndathimite mundu uyu wiki ngima kiria giothe akoretwo akienda nigikuonekana na mathina ma kanitha uyu ni makinya muthia. 50 oka 50 oka Ngai amenya bas arigania na 50 egi haha na 50 egi matha na 50 ma 50 maikara ha aha mbere riu Ngai ekuria mbere acuthiriria guku tori aratuona riu akamenya sesi ni ndihiku akamenya kaundu kanitha erenda nigekeku gwakinya ne kuruta 50 yokira na riu tondu 50 ni yokira akaririkana ni ngurire ngatheti ni ngurire mugate ni akaiga ingiruta 50 no ndina ciringi 50 no ngahe mundu gumenya na mamu 50 igoka na ndakiconoka na ni na ni arenda elder district magreti haria muone koguo ni arenda gukira haria meguthimana na elder magreti nigetha ikie 50 nigetha ona mundu wa district yake ni katia ni ikia. Mwathani agocwo ta ukira ucio muriganitio murie iwe ni umenyaga Ngai ni arakuona. koguo Ngai iguru haria iguru koguo Ngai haria iguru akiona my brother ni tondu we Bwana asifiwe ndatiraga kanitha we ona he grupu atongoragia we ona he maundu ekaga mundu ni kuyoha ekaga atia eyohaga koguo ti Ngai wohaga mundu niwe cieko ciaku ireka atia yakuoha koguo kira ucio muriganitio mure ona ne kuyoha ureyoha ugiuka kuruta kindu hokibaga Ngai ndarona ni arona. Bwana asifiwe. Tukajoini dutaga. No ne practical tureka ne practical ne tugire ne teaching aid. Ne teaching aid. So my brother agakirwo ni Ngai kairetu gaku karekia cukuru ndonoka gucokia ke ndirakuheire biashara njega na ndonaririkana kurehe maciaro ma mbere ona gicunje gia 10 handu horehe kiria kiagiriire urehaga kiria ureciria koguo we niwe wikite atia wiohete koguo my brother haha Ngai uona ni aragire kuheka so my brother haha we hatire kundu atiraga no ni ekite atia ni ohete ona agiuka guku tukiina kigoco na manera ino ria kwagiriire no ni muohe ona no tumurutire wira tondu hindi ciothe gutire kundu tukamwaga twathima hoya ma district yekuo no weci iko irio kaga gwika guku ni muohe hukira cio muriganitio mwire to gukorwo ni we uria nake Ngai agicuthiriria akoiga tondu ni ndona ni urenda kuohwo nani ni ngwika atia ni ngukuoha. So my brother haha no ne muohe neigana gatagate gaitu ciiko iria tukaga gwika guko nyumba-ini ya Ngai
itumaga tutithiaga mbere na tutithiaga thutha. Haria wari last year ni hore this year. Maundu maria maku wikaga ona andu ni moe uturaga wi handu gutire guthie mbere gutire guthie thutha gutire hindi maundu maku makagacira tondu thutha wa kwioha na murutire waku guku nake Ngai agikiuga uguo wendaga niguo ngugwika. Na Ngai ni mwihokeku tondu my brother ahoya Ngai no ekuigua. Bwana asifiwe. Haya ni egukihoete gwake rucini na ni turenda tunyitanire nake ihoya riria egwikite atia ekuhoete. Kuoguo riu tume geikaro giki twambe tuthie gwake. Wikaraga phase iriku? Phase 2. Riu tuthie phase 2 gwake. Hinga imaitho riu one gwake ni kwa rangi wa green niguo nigetha ni kwa green nigetha riu tuigue uria hoire rucini. Hana ndiraiga no ni practical nigetha ndukanariganirwo uhoro wa kuhindo ciaku Ngai. Mutigitige kundora. Mwathani twagucokeria ngatho mathaini ma miaraho ni tondu Ngai tu ni utwikite wega ni utwete muoyo na riu Ngai ni ndingikuria ni tondu ndikoretwo ngiutia indo ciaku nyumba yaku. Ndahoya Ngai wa muoyo utwike wa kutheremia thiini wa biashara yakwa. Ni ndenda ciringi 500,000 thiini wa biashara-ini yo Ngai na tondu we ni uhana indo ciothe Mwathani ni ndakwira ati ungiganyonia mbeca icio na inye ngata gicunjio giaku mbeca ikuranie nawe thiini wa Yesu Kristo. Mwathani turathime ni na mutimia wakwa kana citu na nigetha wira kuthie na mbere thiini wa Yesu Kristo. Mwathani witu tunachokia ngatho. Amen. Thank you. Koguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu my brother ahoya Mwathani agocwo one muohe Ngai ni ekaga atia ni aiguaga ni atwire na biashara arende thie na mbere. Koguo Ngai ebande no rucini no kumwira amwirire my brother thank you ni nyonete wihokeku waku ni nyonete utungata waku na tondu ni urenda indo cia gutwara biashara ni ngukunengera nigetha biashara yaku ethie na mbere. Indo cia haha iyera ugarute wira nacio iyera ni agakinyirwo nicio. Tamaka Ngai ni aiguaga mahoya maku no ndukamakinyira tondu wi muohe. Bwana asifiwe. Na maona ingimugira ni undu wa kumwenda ndimwire nduke na indo ciaku ciina guku no ngagakinya aca hugukira ucio muriganitio mwire niwe wiohete tondu ona hatiri hindi ngamutwara mawira makiandikanwo na kuria tondu ni muohe ekuona angi makiandikwo aturia brimaga Ngai wake. Hindi iria kuona andu makianjia biashara arihoyaga Ngai aheo capital akanengerwo na ndikamukinyira igwikenia nangi. Ini wamenya mahoya maria wanahoya Ngai ni acokagia no marekenia na andu angi. Kuoha kuria wiohete we mwenyewe gutumaga Ngai wamukaira Ngai akaigua Ngai agagucokeria no mahoya maku ndukana matigagukinyira rucini ruo mothe marekenia nangi. He biashara wanenda na ukahoya Ngai na agiguikorokeria na tondu ni wiohete biashara yaku yokire ikioerwo ni mundu wa muguga akimikia muhuko na irakena na mundu ungi. Hukiro cio muriganitio mwire tamaka maundu maku marekenia na andu angi na nikio Ngai arenda gutwariria nigetha tumenye tungiohora atia nigetha riria wahoya ugakorwo haria kirathimo giaku kiri nigetha riria wetia wira ugakorwo wi muohore nigetha wira ugiikuruka ugakorwo wi wira-ini ucio. Ni tondu kuringi twiyumaga ku fast na kuhoya thiko nyingi Ngai aturathime na mana matwarikia kuhoya Ngai agatwika wa guka na njira ciake thiini wa miturire itu. No na mana kihoto ni giki ati ukithie kuri ureciria kwi wira ni wioeirwo ukire wira ucio ukire wi muohe. Koguo njukite ni o gukwariria gukwira ati wiohore
na njira ya kwĩyohora nĩ kũruta indo cia Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩra ya kwĩyohora nĩ maũndũ marĩa twathondekerwo nĩ chairman na mũtungatĩri na athuri ijorera hau nĩgetha tũtuĩke andũ free, nĩgetha tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũgĩthiĩ njĩra-inĩ iria Ngai aratũrongoreria na iria aratuonia, tũgakoragwo twĩ thĩinĩ wacio. Koguo rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria nĩ gĩkĩ: wĩyohete nĩkĩ? Wĩna itĩna rĩa kwĩyohora na kũigua mũgambo wa Ngai, nĩgetha rĩrĩa twaharĩrĩrio maruta marĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũmũhũrĩre hĩ nĩ gũkorwo nĩ ngatho nĩ gũtuĩka mũndũ wa practical mwega. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Toko na wewe gĩikaro gĩkĩ. Mwathani agocwo. Na nĩ wendaga rĩngĩ kũiga biacara na nĩ wagĩte indo ya guoko igũrũ. Oka mũthuri, oka. Oka. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ okaga akaririkana mũndũ na mahoya marĩa mahoyagwo nĩ mamwa aima wa mbere kuoya guoko. Oka ndũgakorwo na thĩna, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa watambũrũkia guoko Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ aiguaga. Bwana asifiwe. Rekei tũmũhoere. Tuoka mbere yaku Mwathani tũkĩririkana mũthuri ũyũ Ngai witũ nĩoya guoko gwake ta njĩra ĩmwe he biacara endaga kũiga. Na Mwathani Ngai witũ he indo akoragwo akĩenda, he mbia akoragwo akĩenda nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. Twamũhoera Mwathani Ngai witũ kũmwaramĩria mĩhaka, twamũhoera kũmũhingũrĩra mĩrango Ngai nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũmũrathime na akarũgama arute wũira atĩ nĩ ũrathimanaga tondũ nĩ ũkũmũrathima. Akarũgama arute wũira Mwathani atĩ Ngai witũ nĩ ũheanaga mabiacara tondũ yake gũkorwo yumĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ twahoera ta kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩoha biacara na kĩrĩa kĩanakorwo kĩohete indo ikarega kũmũkinyĩra nĩ twagĩkanja na twaregana nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha ũyũ nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩmwĩke wega na ũmũtongorie na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Chairman ũkwa mũhe mbegũ ya gũthiĩ kwambia wĩra. Nĩ aheo ciringi 11,000. Ndamũna 10, chairman amũhe na 1 nĩ 12. Ũrĩa wothe ũgwĩka gũthiĩ kũgacĩra nĩgetha andũ mamenye kanitha ũyũ to kũrehe tũrehaga ona kũiyĩra nĩ tũiyagĩra. Thiĩ wĩikare thĩ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nacoka handa ciothe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wow, what a great thing. Thank you. Ũyũ agũthiĩ mbere mũno. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai wa mwagwĩke wega gũtungate biacara ĩyo wĩtĩkio-inĩ yakwa ndaikarire tarĩ kĩndũ mĩeri 3 na Ngai agĩũka akĩmĩhe hinya kinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩganaga nĩ ũndũ wayo. God bless you brother. Koguo Ngai nĩ arenda gũkwarĩria na gũkwĩra ũndũ ũmwe atĩ we wĩ wa mwanya. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa twoka na twacũthĩrĩria Mwathani no kwĩyũria wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na niĩ ndĩyũrie, nĩkĩ gĩkĩ kĩnjohaga? Bwana asifiwe. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga ndege gũthiĩ na mbere niĩ no gũcoka ndĩracoka na thutha? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ monaga ta ndĩrathiĩ no ndũire handũ hamwe, atĩ ona ũngĩthiĩ gwaku ũrĩa kwarĩ last year, this year noguo kũrĩ, ona 2023 no ũra expect noguo gũgakorwo, ona kaba rĩmwe ũgakĩhũthĩra plani mũthuri atarĩ kuo ũgoka ũgacenjania itĩ, gĩkĩ handũ ha kĩrore na gũkũ kĩrore na gũkũ, TV handũ hekorwo ĩ harĩa ũkamĩruta ũkamĩkĩra haha, ũrĩrĩ handũ ha korwo na gũkũ ũkaũroria na gũkũ, mũthuri ũkaga kũria ĩka gũkũ gũikarire atĩa, ũkamera kũmũra this is a new place, these are new ideas, we are moving forward. Bwana asifiwe. No mũhaka ũngĩgarũrũka, no mũhaka ũngĩcenjia maũndũ nĩgetha nake Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndũmĩrĩri yakwa yuma the 12 powerful types of givers. Mĩhĩrĩga 12
ya hinya ĩrĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo nayo thĩinĩ wa kwĩrutĩra na kũheana gwitũ. 12 powerful types of giver. Na nĩkwenda mũico-inĩ wĩyũrie wĩ kĩrathi kĩrĩkũ, na nĩguo thaithire chairman. I don't know. Bwana asifiwe. Muona ndatinia ndetwo hĩndĩ ĩngĩ ngathiĩ na mbere. Chairman ananjĩra ngĩthiĩ na mbere nĩ thũraga gũthĩnia andũ tondũ wa time. 12 powerful types of givers. Number 1, the willing giver. Tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kĩambĩrĩria 22 verse 1 to 19 nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai, oya mũrũguo ona ũtarĩ na ũngĩ ũmwambatie kĩrĩma-inĩ ũkamũrute igongona. Nake Ibrahimu ndoririe Ngai, tondũ nĩ ngũmũruta ngũtigwo na kĩ? Oigire Mwathani, tondũ nowe ũhete ngũgũtwarĩra ewe ndigũ itarĩ. Kwoguo mũthenya ũyũ ũngĩ Ibrahimu akĩoya mũrũwe makĩambata kĩrĩma-inĩ, na mũrũwe nĩ amwĩraga, dadi twathiĩ kũruta igongona kĩ na tũtirĩ na mbũri torĩa tũthiaga nacio? Nake Ibrahimu akamũcokeria, ndũkamake na ndũgathĩne, twakinya kĩrĩma-inĩ Ngai nĩ egũtũnengera. Na rĩrĩa mathire magĩkinya kĩrĩma igũrũ, Isaka agĩcũthĩrĩria kĩaga kĩa kũruta igongona, akĩmũria, dadi wĩna ma, ona twarora na maitho na nĩ tũkinyire, Ngai no egũtũne? This is a willing giver. Akĩmwĩra, ona ũngĩgathiĩ ũcũthĩrĩrie kana gwĩka wega karoka, wage as far as nĩ wĩhokete Ngai and you are a willing giver, Ngai nĩ atumaga njĩra. Kũrĩ aingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maracũthĩrĩria mĩtũrĩre yao, magacũthĩrĩria mĩtũrĩre ya ciana, magacũthĩrĩria mĩtũrĩre ĩtiganĩte kinya ya mawĩra mao na biacara, magakua ngoro, makarigwo tũkũhe Ngai kĩ nĩ tondũ tũtirĩ. Ibrahimu akĩrora Isaka akĩmwĩra, ona ũngĩkarora wage ndũkanathĩne as far as you are a willing giver. Kĩmwĩra na wĩtĩkie Ngai nĩ egũtũne, nĩ tũthondeke kĩgongona ha kũrutĩra mbũri ĩyo tũtarĩ. Makĩharĩria kĩgongona na kĩkĩrĩka. Isaka akĩũria ithe, dadi ona rĩu twathondeka na twarĩkia, Ngai no egũka? Ibrahimu akĩrora mũrũwe na maitho matha akĩmwĩra, ona ũngĩkaruta wĩra waku ũrĩkie, as far as God is on the throne, ndũkanakue ngoro, ta koma haha nĩ tondũ Ngai no egũka. Isaka agĩkoma kĩgongona-inĩ arorete igũrũ, akĩũria ithe, dadi ona rĩu niĩ ngomete itarĩ na mwĩhoko na ndirona kĩndũ, wĩna ma Ngai no egũka? Ibrahimu akĩmũrora agĩita maithori akĩmwĩra, reke ngwĩre mũrũ wakwa, hĩndĩ yothe ũkerutĩra wĩkore ndũrĩ ũkomete flat, as far as God is on the throne, ndũkanetigĩre nĩ tondũ Ngai nĩ okaga. Mahinda maya kwĩ ngoro iharaganĩte itirĩ na ũndũ wa gwĩka, ndũrĩ na mwĩhoko, ndũrĩ kĩndũ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkomete ta Isaac wetereire Ngai no ekũrehe mbũri ya igongona. No Isaac ndamenyaga we nĩwe mbũri ya igongona. Ithe akĩmũria, rĩu nĩ wakoma nĩ weka wega, reke nguohe na ndũgathĩne ona wohwo, nĩ tondũ no rĩrĩa ũkohwo Ngai no okaga. Akĩoya mũkwa agĩkĩoha mũrũwe wega, akĩmuoha ũrĩa mohaga mbũri ya kũruta igongona, na arĩkia kũmuoha, Isaka akĩũria ithe, dadi ona rĩu njohetwo ndingĩohora, Ngai no egũka? Akĩmwĩra, ona ũngĩgakorwo wohetwo, ona angĩgakorwo wĩohorete, otoguo tũkuohete my brother, ũkeoha ũkohwo na Ngai egĩtĩ-inĩ no arakuona na no aragũcũthĩrĩria.
wihande kuri Ngai. Ithe agikira mũrũwe rĩu hinga maitho tweterere na kuma kuri Ngai. Isaka akihinga maitho na akĩũria ithe, Daddy, ona rĩu niĩ hingĩte maitho, ndirĩ na gwa gũthiĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩrona, ndirĩ kaũtheri ndĩrona, Ngai no egũka. Akĩmũcokeria akĩmwĩra, ona angĩgakorwo gũtirĩ kĩndũ ũrona kĩ mbere yaku mũtũrĩre-inĩ, ũrona gĩkuũ, ũrona gũthira gwaku, ũrona maũndũ kũharagana, ũkinyĩte handũ karũrigi-inĩ mũico-inĩ, as far as you are a willing giver, God will make a way in your life. Ibrahimu akĩoya kahiũ na makĩrorereria mũndũ ũgwĩtwo Isaka amũrute igongona, na rĩrĩa kahiũ karĩ igũrũ nĩgetha akarekererie gathece mũrũwe akĩmũria, Daddy, ona rĩu kahiũ kandorereire atĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ngũthira, atĩ maũndũ makwa nĩ maharagana, gĩkĩ rĩu nĩ gĩkuũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga gũkua, Ngai no egũka. Ibrahimu akĩmwĩra, ona ũngĩgakorwo ng'etheirwo nĩ gĩkuũ, ona ũngĩgakorwo ng'etheirwo nĩ thũ ciaku cikũnine, as far as God is on the throne, ndũkanamake. Rĩrĩa athire kũrelease kahiũ guo, makĩigua mbũri yania. Ngai nĩ okaga ndagĩka ya mũico to the willing givers. Ngai nĩ athiaga akahingũra mũrango wa nendo hingũrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, as far as you are a willing giver. Aitũ tuoyaga indo citũ tũkoya kinya rohoni, tũkaũrehe gũkũ nyũmba ya Ngai tũtarĩ, tũkaruta kinya kĩndũ tũtarĩ, nĩgetha Ngai atuonekere na atuĩke wa gũtwĩka maũndũ, na tũkona guoko gwake, tũkona hinya wake, tũkarwara kinya cancer, tũgathiĩ tũkerwo no tũkuire, na Ngai agatũma twĩkwo kinya operation, na ngokĩra ngiugaga Ngai nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ekaga from 2011 to now, na Ngai gate Ngai nĩ ahonanagia, tondũ ti acio anahonia, niĩ nĩ niĩ ahonetie. Makĩigua mbũri yania, mũrũwe agĩũkĩra akĩona mbũri hĩa ciayo ciĩ kũrĩa rũgiri-inĩ, yahithĩtwo nĩ Ngai, maigĩirwo matingĩamonire, matagereirio maũndũ marĩa mothe mageraga. Onawe he kĩrathimo ũigĩirwo nĩ Ngai, because you are a willing giver, na ĩho yaku ndĩngĩrĩona, ndĩngĩhutio nĩ mũndũ. He wĩra Ngai akũigĩire, ndũngĩhutio nĩ mũndũ ũngĩ, nĩ save in the hands of God. Ngai arakũgeria iũndũ-inĩ na maũndũ-inĩ, nĩgetha ũtuĩke wa kũhotana, nĩgetha wahotana ũigue mbũri yania, ũigue weterwo wĩra. Mwathani agocwo. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragerera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũtũmĩte ũkorwo ũkĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ona ndiũĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrwarĩte ũtũmĩte ũgĩe na depression, no kinya ũiguage kũhaica thakame. But as far as God is on the throne and you are a willing giver, all shall be well with you. Reke ithuĩ kanitha ũyũ tũtuĩke willing givers, atĩ rĩrĩa twaharĩrĩrio ũndũ o wothe thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tigaga gũcũthĩrĩria ũcio ũngĩ, tondũ irathimo cio ticio irathimo ciaku, irathimo ciaku nĩ irathimo ciaku. Wĩtĩkie Ngai gĩaku nĩ gĩaku na ti gĩaku no ũcio ũngĩ. Na rĩrĩa ũrarehe kĩndũ haha, tondũ tũtihothete nĩ tũkũhotha, ũkĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 ti gĩacio nĩ gĩaku, ũkorwo ũkĩmenya he irathimo ũkuoya. Angĩkorwo Ibrahimu na Isaac he kĩrathimo kĩoimire igũrũ gĩkĩmakora harĩa marĩ, ona gĩaku nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra. No mũhaka tũngĩcenjia kanitha ũyũ na indo citũ. Ta makanga yaku ũrotete ũrũgame na project cia kanitha ũyũ. Ta makanga yaku agwĩtĩte ũrũgame na kanitha ũyũ, tondũ ndũrĩ kũu kũngĩ wĩ gũkũ, na gũkũ nĩkuo gwaku, na gũkũ nĩkuo gũtũra. If you are a willing giver, all shall be well with you. Ta njũrĩrio ũcio mũriganĩtie, nĩ wĩharĩirie gũtuĩka a willing giver. Na ngũmũhoya mwaka ũyũ wa 2022, all of us to be willing givers. Mwathani agocwo. Atĩ we ũkorwo we a willing giver. Atĩ ti kũririkanio rĩrikanagio nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Aca, nĩ ngoro yaku ĩrĩkwĩraga, tondũ kĩrathimo nĩwe. Njĩraga andũ ngamera, hĩndĩ ĩrĩa warahe indo gũkũ, ti kanitha ĩteithĩkaga, we mũruti nĩwe ũgũteithĩka. Warahe gĩcunjĩ gĩa 10,
kanitha nĩ yagĩa nĩ kũrĩha ceci nĩ kũrĩha ũrĩa ũhataga na ũthambagia gũkũ nĩ ĩrĩhe mbiru cia gũkũ no we mũrehi nĩwe ũkũinũkia irathimo iria nyingĩ ona ũmũthĩ arĩa mokĩte na indo inyuĩ nĩ inyuĩ Ngai ekũrathima nĩ tondũ Ngai nĩ arethimaga guoko kũrĩa kũrutaga gũkĩra kũrĩa kũriceivaga Mwathani agocwo the beneficiary cia maruta thĩinĩ wa kanitha me gĩcunjĩ gĩa 10 me gũcokia ngatho na mahothi ma kawaida nĩ arehi na inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ arehi Ngai nĩ ekũmũrathima Ngai nĩ ekũmuohora Ngai nĩ ekũmũtwara kũndũ kũnene. That is class number 1. Are you a willing giver? Class number 2, the big retro givers. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa tũthomeirwo chapter 12 verse 42 to 44. Mark chapter 12 verse 42 to 43. The big retro givers. Nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ watigwa mũthĩni ũtarĩrĩtwa ona ndaikaraga na gũkũ mbere aikaraga harĩa thutha nake Mwathani me balcony-inĩ na arutwo ake handũ balcony-inĩ maroraga andũ ũrĩa mokaga magĩkĩraga indo magĩikagia indo gĩkabu-inĩ magĩgĩikia. Mwathani agĩta arutwo ake akĩmera kanitha ũrĩa wothe wa kũrĩa association nĩ maruta no he mũndũ waruta gũkĩra othe mũtumia ũrĩa mũthĩni mũgiĩki ũrĩa mũnyarare ona ndangĩona ha gũikara mbere oka aruta to indo ciake aruta ona mwĩhoko wake nĩ aruta nĩ tondũ arutire tũthendi twĩrĩ na ndarĩ kĩndũ atigĩtie mũciĩ gũtirĩ kĩndũ atigĩte akaunti-inĩ okire agĩtiga ona kĩrĩa kũrĩa hwainĩ kanitha-inĩ agĩtiga mwĩhoko wake kanitha-inĩ. The big retro givers. Atĩ we no ũkorwo ũtarĩ no ndũkaire kĩu kĩnini wĩna kĩo rehera Ngai. Ngai ũrĩa wonaga Ngai ũrĩa ũrathimanaga na agatambũrũkanĩria guoko ũrĩa kũu ũkĩrehe kĩu kĩnini kĩu ũraira kĩu ũrona gĩtarĩ bata nĩ tondũ warehe gĩothe na wĩna magũtirĩ kĩndũ gũtigĩte na thutha gĩgũtũma Ngai akũigue akũ-extendere mĩhaka na atwarane hamwe nawe. Mũtumia akĩinũka he mũndũ warĩ mũrathime na kũricognizewo nĩ Ngai nĩ mũtumia ũyũ. How I wish ithuĩ members a kanitha ũyũ mwaka ũyũ wa 2022 kĩrĩa wĩna kĩo nĩ ũrĩkinyagia gũkũ kwa Ngai mwĩhoko waku ũkaũtiga gũkũ kĩrĩa ũkũrĩa hwainĩ ũgatiga gũkũ nake Ngai agakũririkana na rĩtwa agakũrathima na agagũtwara kũraihu. The big little givers. How I wish meciria maitũ no magarũrũke tũtigage kũira kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũkamenya gĩakinya kwa Ngai nĩ gĩakinyĩra mwene cio ũtegũcũthĩrĩria ũcio ũngĩaruta cigana we ũkarehe na kũrĩ andũ mokaga makamenya atĩ nyuma na magana maya merĩ marĩa ndĩrathũkũmĩte ira ona ndiũĩ kĩrĩa ngũrĩa hwainĩ ona ndiũĩ gũgaikara atĩa rũciũ no tondũ magana maya merĩ nĩ mobĩa yakwa ngũka ndĩmanengere Ngai atware take care ya mũtũrĩre wakwa. Hĩndĩ ndarutaga wĩra kũrĩa industrial area na tũgĩkorwo nĩ hĩndĩ twarĩhwo mũcara rĩrĩa niĩ ndatuire kũinũka ndakinya harĩa marigiti nĩgetha ũkinye reri hĩndĩ twahicagĩra ngari cia 115 harĩa reri ngĩkora mũthuri wĩho wahĩte moko na magũrũ marĩ nuthu na gũkũ kanua gothe karĩ kahĩu ona tiwe waragia nĩ kĩbaũ kĩandĩkĩtwo hau atĩ ndeithia nĩgetha ngekwo operation na ngĩthoma ngĩcoka ngĩrora mũthuri ũyũ ndarahota kwaria ndangĩhota gwĩtwara ona nĩ gũkokire aigwo ho niĩ na ũrimũ wakwa wothe ngĩoya kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo kinya mũcara wakwa na ndiaririkana nĩ mũcara wothe ngĩmũnengera na nĩho ndarĩ kinya na mbia cia kũinũka ngĩtiga ndaikia ngĩcoka ndaigua kĩndũ kĩaima igũrũ gĩgĩũka bua ngĩigua nĩ ndaiganĩra na rĩrĩa ndapatire ndathire harĩa ngĩoya ngari number 115 na twatua kũinũka ikanga rĩgĩũka rĩkĩoyaga tigiti na rĩgĩkinya harĩa ndarĩ na ngĩrwo mzee ripa ngĩikia guoko mũhuko ndirĩ ngĩririkana ciothe ndigire ndaheana ngĩra Mwathani ndirikana na ũnjĩke wega tondũ rĩu ona ndera ũyũ atĩ nĩ nyuma nacio ndaheana kuona ndĩ mũgũrũki na ndiĩciragia tondũ ndigũkĩbangĩte kinya na tigiti ngĩkĩmwĩra we eterera nĩ ngũrĩha agĩkĩoya ici ingĩ na kĩnjĩra we nĩmenye ũrĩa mwĩkaga nĩ kwĩhithania mwĩhithanagia ngĩmwĩra niĩ ndirĩ wa kwĩhitha no ngũkũrĩhĩra na no ndĩrĩha
tugithi tugikinya haria Kangemi agiuka ringi ngimwira no ndiraririkana ndiicuka ngari ino itakurihite tugithi tugikinya haria Kino na hakiingira ngari ikiingira andu ni no kuhoya ndirahoya ikanga riu rigiuka na marakara mari manene rekeja ndigotinda ngiuka haha urenda ona aria mumana othe matigithire no muhaka urihe ngimwira ngwerire nie ndingiuma ngari ino itarihite thutha wake muthuri wa haicire hau Kino ugwitwo Kamau eonda kuria Kerwa ngigwa njuria kare brother Karoga ngimwira niki muragiana na mundu arenda ndimurihe na ndiroima ngari kimwira ne ngukurihira okena guku ngimwira thio karihwo utige gutinda githinika ngigithie kikireherwo ni Kamau akuria Kerwa. Bwana asifiwe. The big little giver ukaneana ciothe nake Ngai agoka. Muthenya uyu ungi ngitua ndikineanire ciothe muthenya uyu ungi ndoka ha gicini ngiuga niguthie mbere nigetha Ngai oke ndi stage ndagirwo ni kuma thaa 11:30 no thaa 10 rucini ndakiri hau o gukinya mundu twitaga ithe wa githire babu agiuka na ndioi kuria akirutaga wira akenjuria Karuga wathie ku ndathie Australia haya wathire wira kuo ringi kimwira no rega kumira niki ngukue niki ingira gikiingira akinjira atina thina we mwanake twendete muno ukoragwo haha thaa 10 na muhinde ciothe to niguo thiaga ni ndigutwaraga na hwaine wenda koinuka ni njerangagirwo tondu ari manager kuria gwa Tetra Pak ugakorwo we haha kwa wira-ini thinacara kuma muthenya ucio ndiacokire gukariha ndakoragwo ngakuo bure ngatwarwo bure ngainokio bure ndaheire mundu hindi imwe ciothe nake Ngai akindihira matuku maria mothe ndarutire kou tigiti. Bwana asifiwe. Ini uri wamenya he maundu ukaga ugeka guku kanitha magakuhingurira murango for life. Ini uri wamenya ukarehe indo gaturwo na guturwo kou gwaturwo ni waga undu ungi ugwika tondu nie ngineana ni ndarigagwo what next, who will be paying for me tondu ndaneana ona ndeonaga ndi kirimu ona kaba ingigaire ndi mune nuthu ndigwo na nuthu no ni kiari kiambiriria gia turning point ya muturire wakwa. Ona we maundu wikaga guku kanitha-ini ona mangi ugekerai andu magakorwo ni turning point ya muturire waku na kiria giothe wanatamburukia guoko kanena tigute oteaga ni kuhanda uhandaga na no urigethaga na andu ni marimenyaga ni wagetha. Bwana asifiwe. The big retro giver ndukanaire kiria uri nakio gikiruta wira wa Ngai as far as uraruta giothe uraruta na ngoro theru uraruta utekuringiririo toria ciugo cia gutongoria cigututongoretie. 2 Corinthians chapter 9 and verse number 7 mutikarute indo tari kuringiririo kari kwirwo kana tari kwirwo murerwo murute kia hinya no rekereria tukurehe indo nyumba ino ya Ngai turutage cikoima ngoro-ini citu igiuka kuruta wira wa Ngai. The big retro givers. Mwathani agocwo. Ya gatatu tumitaga destiny giver. Destiny giver. 1 Samuel chapter 14 verse 17 to 23. 1 Samuel chapter 14 verse 17 to 23. Destiny giver. Ni kwenda muthamaki wetagwo Saul. Na Saul ni athire kuhura Amalaki. Na ri athire kuhura Amalaki riria mahurire na akimatoria na akimoraga agitahira indo imwe ona gutuka meritwo manine ciothe ni Ngai akiuga ici ni cia nyumba-ini ya Ngai ya guthie kuruta igongona. Hindi ria tumawira maitu ni twagirwo kuririkana ati ni kuri kundu Ngai atwitite ati ona ukirutaga cia maundu maku ukaririkana he cia magongona
wagĩrĩire nĩ gũ set apart ati ũndũ ũngĩnengeragwo mũcara tũkagĩa na spirit